Kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu. Mwiroreri wa Kiheo TV, Bwana Yesu asifiwe. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega arĩ Jumamothi, na ngakĩhoka atĩ wĩna gĩtũmi oro gĩothe gĩa gũkorwo kĩra Ngai nĩ wega. Rĩu gũkũ gwa Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku, nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Mbogo na ndirĩ ndĩ wika thĩinĩ wa studio. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kanyaka Ndeto Wanjikũ mũrathime wa Kĩnyanjui, na tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtũkinyithanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa ũrĩa atĩ kiumia gĩaku nĩ gĩkoretwo gĩ gĩa kwagĩrĩra. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa kiugo kĩrĩ muoyo na ndungata ya Ngai Pastor Edward Mwai arĩ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩnorwo meciria ũndũ ũmwe na kũhĩgithio na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩguo na ndĩmeraga atĩ haha noho mangĩona kanya ga gũkorwo magĩcokerio ciũria oro ciothe mangĩkorwo nacio. Kuona atĩ gũthoma Bible tikuo gũtaũkwo. Kuona mũthathaũri witũ e haha wa kiugo kĩa Ngai. Nĩguo na haha noho ũhoro ũkoragwo ũkĩheanwo ũrĩ cararũkũ, maũndũ marĩa andũ metigagĩra kwĩrwo na maũndũ marĩa rĩngĩ kũndũ kũngĩ matendaga kwĩrwo nĩ atungatĩri. Kwĩ atungatĩri me guoya na kũrĩ ona andũ matangĩkwĩra hau nĩ ũreka ũru. Na kaingĩ guoya ũcio ũgoka tondũ rĩngĩ nĩ ũkũmwĩra wamũkania ta ekũra. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũngĩmũkania akahonere mbere. Ĩĩ, ona gũthũra kũmenwo. Ngũkĩra mũcirika ũcio ũhoro wa ma kana ngwĩra bũrũri ũhoro wa ma mamene. No rĩu Pastor Edward Moi augaga atĩ ndekwenda kwendwo nĩ mũndũ, we ekwenda kwendwo nĩ Ngai. Na nĩguo. Karibu sana ndungata ya Ngai. Nĩ ndakena mũno Wanjikũ. Koguo ndona nĩ mũrerutani ega. Na aruti wega. Nĩguo, asante. Atĩ ndiendaga kwendwo, nyendaga mũndũ arũmĩrĩre Ngai. Ũngĩenda kwendwo mũno rĩ, andũ nĩ moraga. Na kũrĩ ahunjia magucagĩrĩria andũ, no ũmarugĩre nginya cirika cai, ũmarugĩre ũcũrũ, nĩgetha makwende. No na wendwo rĩ, no magathiĩ. No ũngĩrũgama na Ngai na wĩre andũ ma, ona angĩgathiĩ, ma nĩ ĩkamũcokia. Nĩ tokorwo na mũthuri mwega ĩ, na mũthuri ũcio nĩakũroraga wega ĩ, mũke mũhĩtanie. Ma ona ũngĩgathiĩ, nĩ ũkaririkana, ai, na ndarĩ na mũthuri. Haha rĩ, kaba kwa mũthuri. Nĩ ndeteire, reke njoke. Koguo kaba kwĩra andũ ma, nĩgetha nayo ma nĩ ĩgũtũra, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ona ma ĩragwo ma nĩyo ĩkũraga, ĩtũmaga mũndũ ohoke. Wamenya mama nĩ gũkũraga. Very good. Ngai nĩ mwega. Hingo ciothe. Na hingo ciothe. Ngai witũ nĩ mwega, na ũcio nĩguo ũndũire wake. Na nĩ twenda kũhe andũ ndũmĩrĩri. Na nĩ ngenete mũno. Njokerie Ngai ngatho. Nĩ mbura yaurĩte Kenya. Ngai arogocwo. Andũ utabiria wa maugaga atĩrĩrĩ, kabura karĩa gekura rĩ, tũhande o mboco. Nĩ mangiririe andũ mahande mbembe. Na mbura yurĩte kũndũ kũingĩ. Kũingĩ. Rĩu nyoni magathĩti atĩrĩrĩ, kũrĩa mwena wa Mandera, kũrĩa mwena wa Makueni, mbura ĩrakua andũ. Koguo mbura nĩ yurĩte kĩ? Nĩ yurĩte nene. Mũno, na nĩ kura. Ndiurĩte, nĩ kura. Tondũ Ngai arenda gũtũhe irio, maandamano mathire. Amen. Wow, hau hakĩrĩ hega. Hau nĩ hega. Good. Asante. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twakorirwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ mũgwanja, nĩ matandatũ, agacokaga ona nĩ mũgwanja marĩa Jehova onaga marĩ magigi. Yes, na he handũ twaigire atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa moko maiti thakame. Rĩu hau rĩ, hau nĩho rĩu waria biũ. Na hau nĩho ngwenda twarie. Ndikana wonire magathĩti maitũ. Mekwaragia ũrĩa andũ anake moragire airĩtu. Kamakesi, Gĩtengera, kũrĩa kũngĩ. Ona ngaigua guoya. Tondũ na mũndũ na mũirĩtu ta niĩ rĩ, ndĩrakĩigua guoya. Mũirĩtu wakwa ndagathiĩ ahikio nĩ mwanake ĩ, oragwo. Ona nĩ ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, please, na nĩ ngwenda kũmera. Ũngĩona mwanake rĩ, na nĩ ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ rĩ, ũigua kwĩhĩtĩra maita merĩ matatũ rĩ, akwĩra nĩ ũkũnyona. Na ũcoke wone atĩrĩrĩ, arainamia maitho akĩoya maitho rĩ, na nĩ acenjia mũtũ, nĩ acenjia mĩario rĩ, tauma ure. Atĩa, atĩa? Tauma ure. Tauma ure. Run for your life. Amba ure. Kũra ti kũra ti gũtigana. Wambe ure. Nĩ gũthara muoyo. Nĩ gũthara muoyo. Njambe acoka yarikĩra rĩ, marakara mehere rĩ, nĩ ũgũco? Nĩ ũgũcoka. Nĩ ũgũcoka. Tondũ wona wetĩkĩra gũikara hau, ũkũragwo na Ngai etwo kĩ? Na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Ũrĩ kĩrimũ. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndũngĩkora mũrũthi harĩa. Na mũrũthi ũkũrorete, ũrenda gũka ũkũnine. Na wanjie kuga Ngai ndakwĩra baba ndũgetĩkĩre mũrũthi ũyũ ndĩe. Ũgũtambũrũra. Na Ngai etwo kĩ? Atigwo arĩ o Ngai. Atigwo arĩ Ngai. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ũngĩkarora mũndũ mũratũraga nake, nĩ mũrathekaga, nĩ mũraragia, na nĩ anjia gũcenjia, mũndũ ũcio mweherere. Ndageke atĩa? Ndagatuĩke wa Ndagakũrage, nĩgetha mũtũrĩre waku nĩ wa bata gũkĩra kĩhiko. Nanyita? Mũtũrĩre wa mũndũ nĩ wa bata gũkĩra kĩhiko. Nĩguo. Na gũita thakame ya mũndũ nĩ njũru mũno. Na hau nĩho ndatũria atĩrĩrĩ, twathomire thĩinĩ wa ithathatũ, Thimo. Thimo ithathatũ, tũkĩona ũhoro wa mũndũ aitaga thakame. Hau nĩho tamba ũthome rĩngĩ. Yes, na twathomire thĩinĩ na tũgũcoka gũthoma thĩinĩ wa Thimo, Thimo 16, Thimo 16 mũhari wa 17. Reke njikare ũguo nĩgetha Thimo ndĩmũrore wega. 6. Reke njikare ũguo nĩgetha ndĩmũrore wega. Thank you. Macini ĩikare hau ĩndorete, tondũ ndĩrarora ngehũgũra na ndĩrenda kwĩhũgũra. Ndĩrenda kũmũrora wega nĩgetha twarie wega. Tathoma. Thimo nĩ 6, tũthome mũhari wa 17. Maitho ma mwĩtĩo na rũrĩmĩ rũrĩa rũhenanagia, Ona ndikwenda gũthome hau hothe. Na Hau ha thakame. Na moko marĩa maitaga thakame Moko ya andũ matehĩtie. Marĩa maitaga kĩ? Thakame ya Ngai andũ nĩ athũire matehĩtie. Andũ arĩa maitaga thakame ya mũndũ ũtahĩtĩtie. Wa mbere, reke twarie ma. Na ngwenda kwaria ona inyuĩ mũrĩ haha. Na ndikĩ kana inyuĩ mwana gĩka ũguo nĩ kũhonoka twahonokire. Tũtiarĩ ega. Tũtiarĩ ega. Nĩguo. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩ athire akĩũraga mwana, akĩruta nda. Ta rĩu nona mũthĩ tũraria ũhoro wa mũndũ ũcio ũraganĩte, aroraga mũirĩtu. Ithuĩ na ithuĩ twarutire nda rĩ, ndĩrona arũme nĩ marutaga nda na njĩra ĩno. Atĩ arũme nĩ marutaga nda? Ĩni. Aya, Atĩa? kĩu nĩ kĩgeni. Arũme nĩ marutaga nda. Atĩa? Marutaga nda atĩrĩrĩ, wa mbere, rĩrĩa we wĩ mũirĩtu, niĩ nĩ ndona nda ĩyo ndĩagĩrĩire, ngũhe mbeca ũthiĩ ũkarute nda. Nĩ ni ndaruta nda. Twaruta nda nawe, nĩ tuoraga, no andũ matimenyaga. Ta rĩu andũ maranĩra magwo makaia mũndũ ũcio nĩ mũragani, nĩ aroragire na nĩ aroragirwo na aikirio kuma ngoroba igũrũ. No we rĩ, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia rĩ, nĩ nda cigana, nĩ andũ aigana ũragĩte? Na andũ matiendaga gwĩtĩkĩra Aca. moraganĩte. Tugaga no atumia tu makoragwo hau. Rĩu reke ngwĩre, na andũ nĩ mekwenda kũmenya Wanjikũ. Wakorwo rĩ Wanjikũ we wa Mbogo rĩ, kana Wanjikũ wa Kĩnyanjui rĩ, twĩũrie atĩrĩrĩ, kana niĩ Pastor Mwai, no niĩ ndindagĩka ũguo, no rĩu ndĩrauga ndũĩ no nginya tũkĩhunjia kiugo gĩkahunjia, nĩ wanyitire mbeca ciaku, ũgĩthiĩ ũkĩnengera mũtumia arute nda tondũ ndũrenda mwana. Rĩrĩa Ngai agatara andũ arĩa moraganĩte rĩ, na Ngai auga ndakenagio nĩ mũndũ ũraitaga thakame rĩ, Nĩtehĩtie. ũgakorwo ho. Wanjikũ, nĩ tũrahunjia. Reke tũhunjie na tũrahunjĩria andũ aya, no nĩ ithuĩ tũkwĩhunjia, tondũ wakorwo nĩ tũraganĩte rĩ, ũngĩgakinya matu-inĩ rĩ, gũkiũria andũ arĩa moraganĩte rĩ, ithe ndũgagĩkorwo mbere, tondũ wa mbere no aitire thakame. Thakame no aitire rĩ, ithe ti ya mũndũ. Kĩũmbe gĩothe nginya kĩrĩnda. Ithuĩ tũtirathomire twaigua atĩrĩrĩ, Saũlũ na Jakubu rĩ, menda ya nyina rĩ, nĩrĩo Ngai aririe ũhoro wao. Esau. Akiuga nĩ arega Esau na akenda na Jakubu. Jakubu. Koguo mwana ũcio rĩrĩa enda rĩ, Ngai nĩ amũtambũrĩte. Na rĩrĩa Ngai amũtambũrĩte rĩ, na Ngai akamenya kwĩna kĩũmbe gĩake rĩ, na we nĩ wakiũraga rĩ, ndũrĩ mũhĩtia. Wĩ mũhĩtia. Wĩ mũhĩtia, wĩ mũiti wa thakame. Ndũita thakame. Number 2, nĩ andũ aya wonaga mekaga, ona ndeke ngĩkwĩre ũndũ ũngĩ kwanjũria arume. Ta rĩu kwĩ andũ arume mekaga masturbation. Masturbation. Masturbation na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa? Tondũ niĩ no inyuĩ mũngĩkĩmenya na Gĩkũyũ, niĩ no inyuĩ Gwĩkenia. atabaria Gĩkũyũ. Gwĩkenia. Gwĩkenia, gwĩkenia na rũhuho kana gũkenia na rĩera, gwĩkenia na kĩ? Na rĩera. Na rĩera. Githĩ githĩ ndũragĩikia mbegũ icio ũgaikiria rĩera-inĩ? Githĩ ndwakĩũraga mbegũ icio? Githĩ ndũkĩrĩ mwĩhia? Atĩ atĩa? Heni nĩ woraga, tondũ rĩrĩ matumbĩ macio rĩ, githĩ ndwakĩmaikĩria Nĩ rĩera-inĩ? muoyo. Nĩ muoyo. No mũno nĩ rĩrĩ, mwana ũcio wĩ nda rĩ, ũcio nĩwe Ngai ena bata nake, tondũ already nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa kĩ? Wa mwĩrĩ. Wa mwĩrĩ. Nĩ aingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na nĩ wanyita woraga, nĩ wanyita mwana ũcio wanyua ndawa, nĩauma. Nĩ wanyita kana kau wathi wanyua ndawa nĩgetha geke atĩa? Kaume. Gaciarwo. Wacoka wakoha wega, wathi ũgaikia dustbin rĩ, wĩrĩ wĩ mũragani. Mũtumia ũyũ agĩtarwo nĩ ararutire ihu, kana mũirĩtu ũyũ agĩtarwo atĩ nĩ ararutire ihu rĩ, onawe nĩ ũgũtarĩrwo ho. Nĩkĩ? Nake Nĩtwenda kuga ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. egũkorwo eha? Nĩtwenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ onaga mwana wĩ nda rĩ, na akaria ũhoro wa mwana wĩ nda rĩ, na mwana ũyũ nĩ aciarwo rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ waririe akĩaria na Ana rĩ, na akĩmwĩra nĩ ũgaciara mwana rĩ, na akiuga, na akĩrwo nĩ gakoke kahĩĩ rĩ, githĩ ndamenyaga? Nĩamenyaga. Angĩkorwo Ngai nĩ onaga Nĩonete mũndũ ũgwĩtwo Manoa, Manoa rĩ, akĩrwo nĩ agaciara Samsoni rĩ, na mwana ũcio nĩ akorwo arĩ ndungata ya Ngai rĩ. Nĩguo. Ngai ndonete? Nĩonete. Nĩguo? Nĩonete. Nĩekĩte atĩa? Nĩamenyete. Nĩonete. Na ikorwo Ngai nĩonete, Wanjikũ rĩ, nawe nĩ woraga rĩ, tũrĩ mũragani. Wĩ mũragani. Already wĩ mũragani. Tũngĩgatarwo arĩa moraganire rĩ, we nĩ ũgatarwo. Na nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ, Wanjikũ, kũngĩgatarwo andũ arĩa moraganire rĩ, nĩ ũgatarwo. Number 2, nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ marĩ airĩtu wakora marĩ na maica mega, no makinya kũhika rĩ, matihikaga? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ acio ũkona matiĩteithagia? Tondũ roho wothe ũragagwo nĩ ũthumbũraga mũndũ. Atĩ? Ĩni. Aha. Thakame yothe ĩitĩkĩte. Ngai akiugaga nĩ thũire harĩ maũndũ matandatũ thũire, na nĩ mũgwanja. Ona nĩ mũgwanja. Na nĩ aragwĩta ũndũ ũyũ wa gũita thakame. Kaĩ kũrĩ thakame ya gũita ya mũndũ mũgima na ya mwana? Aca, thakame nĩ thakame. Thakame gĩthĩ thakame. Nĩguo. Koguo Wanjikũ rĩ, watarwo ũrĩ mũiti wa thakame, nĩ ũragĩte. Wĩ mũragani. Koguo Ngai agũtara mũragani tũngĩgathiĩ matu-inĩ angĩkorwo ndwĩrirĩte na ndwĩkomborete. Wa mbere, reke njuge atĩrĩrĩ, tondũ andũ au matinyitaga wega, na nĩngwenda kwĩra andũ, rĩrĩa woraga rĩ, rĩrĩa weka atĩa? Woraga. Na nĩ wahonoka rĩ, nĩ weka atĩa? Nĩ wahonoka. Nĩ wahonoka, Ngai nĩ akũrekagĩra. Nĩ ũgathiĩ matui. Nĩ ũgathiĩ Nĩ matu-inĩ. wandĩkwo matu-inĩ. No rĩrĩ, nĩũĩ ona wandĩkĩtwo matu-inĩ, mũtũrĩre waku ũtũraga ũrĩ wa thĩna. Gũkũ mũhuro wa riũa. Ĩni. Nĩkĩ? Wakĩhonoka na Aca. Ngai agĩkũrekera. Ngũrie. Mau ma tene makĩriganĩra. Tondũ rĩu ona no andũ manyingĩre handũ hangĩ itakwendaga kũingĩra rĩ, nĩ ũndũ manyingĩre kĩ? Handũ Handũ hangĩ. hangĩ. Handũ hangĩ itakwenda kũingĩra. Mbuku ya Ngai yugaga atĩrĩrĩ, he mũndũ wetagwo Joshua, na mũndũ ũcio rĩ, na Pastor Metheke nĩ akũhingũrĩra, arĩ mũhonoku na nĩ arũgamĩte na nga Na Ngai. No rĩrĩ, rĩrĩa Ngai athire na arutĩte wĩra mũnene, Ngai akwĩra mũndũ nĩagĩrĩire kũheo thũmbĩ rĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa ngoma akĩrũgama hakuhĩ na kĩ? Na Joshua. Na Joshua. Nĩkĩ? Nĩkĩ amũthitange mũndũ ũcio arĩ Atĩ atĩa? Arĩ mũhonoku, mũndũ ũcio nĩatungatĩte Ngai, mũndũ ũcio nĩarũgamĩte na Ngai, no tondũ wa matu-inĩ nĩ oĩ nĩ ahonokete, igũrũ nĩ rĩoĩ nĩ ahonokete, ona Ngai agĩtũma mũraika nĩgetha ahumbwo thũmbĩ rĩ, mũndũ ũcio ndakorwo ahonokete. Nĩakorwo Nĩ ahonokete. mũhonoku. No nĩkĩ gĩatũma athitangwo? Kwĩna ground caitani arona cia gũka gũgũthitanga. Exactly, nĩkĩo wonaga rĩrĩ. Nĩ kĩrĩa nĩ wakĩhonokire na gatithio. Ngũrie kĩũria gĩkĩ. Kũhonoka harĩa watĩa? Njũrie kĩũria gĩkĩ. Kaira tũhumbũrĩtie hau. Pastor Manyanga nĩ akũhumbũrĩria. Rĩrĩa Adamu na Awa mombirwo rĩ nĩ Ngai rĩ, andũ acio rĩrĩ, Ngai nĩ amendete mũno na akamahe mũgũnda wa Edeni. Ona Ngai okaga kũmacerera thaa 9 o mũthenya. Rĩrĩa marire itunda rĩrĩa magirĩtio rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo Ngai akĩgĩa ũthũ nao. Ngai akĩra mũndũrũme atĩrĩrĩ, we mũndũrũme rĩ, ũrĩrĩaga na thithino, na we mũtumia rĩ, ũrĩciaraga na ruo. Na ruo. Wanjikũ, ithe Jesu ndokire? Ĩ, nĩokire. Nĩkĩ gĩtũmaga ũciare na ruo nginya ũkenda kũrũma mũthuri na ndagĩtarĩ, ũkenda kũmarũma na magego? Ũguo nĩkuo Tondũ kĩrumi kĩrĩa onakorwo nĩ kĩrĩ oho. marekeirwo rĩ, hena mĩri ĩtarutirwo. Kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, kĩrumi rĩ, ona ũngĩhonoka kĩrumi gĩtithiraga. Kĩrumi kĩa Ngai. No nginya ũgĩkombore, no nginya ũgĩkombore. Kĩrumi gĩtieheraga, tondũ na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, mũndũ atũraga arĩ mũndũ, mũndũ nĩkĩtagwo mũndũ, tondũ mũndũ atũraga thĩinĩ wa Wa thĩ. ũmũndũ. Na ũmenye ũmbirwo na tĩri, na kũu nĩkuo maitire thaka, na kũu Thakame. nĩkuo mahĩtĩirie. Matũraga na thĩna. Rĩu nĩ ndauga atĩrĩrĩ, Adamu na Awa rĩ, tondũ Jesu nĩ okire rĩ, nokire gũtũcokia mũgũnda-inĩ rĩ, tũtingĩakĩherio kĩrumi gĩa gũciara na kĩrumi gĩa kĩrĩa gĩa thithino nĩ mũndũrũme wothe. Nyũmba cia mahiga nũkuaga mahiga. Nĩ mũndũrũme ũcio. Nyũmba cia mahiga rĩ, nũthiaga gũciaka nginya kũrĩa igũrũ. No mũndũrũme ũcio. Mũndũrũme aumaga nyũmba thaa cigana? Rũcinĩ rwa Tene tene mũno. rĩrĩa Nduonaga nginya marateithia mũndũ nyina. mwendete guti mũndũ mwendaga, mũndũrũme nĩ mũndũ mũmene. Nduonaga nginya thirikari itũ ĩgwetaga handũ mũndũrũme. Aca. Ta rĩu inyuĩ nĩ mũheo nginya mbeca, ta rĩu tũngĩthiĩ nawe bengi rĩ, tũthiĩ nawe na inyuĩ, inyuĩ nĩ mũkũheo rũni nginya mũtarĩ kĩndũ mũraigĩrĩra, no niĩ ndingĩheo. Mũndũrũme arĩaga na thithino, ciana nĩ cia thithino, mũtumia ndarĩaga na thithino, no Aca. nake gũciara no agaciara na thi Na ruo. Na ruo, either ekwo operation kana kana Njĩra ya nomo. Auge mbu. Auge mbu. Auge mbu na akerwo ũthiũrũrũke, ũthiĩ mweki magũrũ, ũcoke nĩgetha kuoneke kana nĩ gũkũhingũka. Ndakwĩra nĩ gũtũra na thĩna. Koguo kĩrumi rĩ, kũrĩ irumi ingĩ Ngai ateheragia. Kũhonoka nĩ ũkahonoka ũthiĩ matu-inĩ, no irumi imwe rĩ, nĩ gwĩkombora twĩkomboraga. Atĩ nĩ kuga atĩ thakame ĩno waita. Twathomire nawe atĩrĩrĩ, Mbere ya tũthome haha, Yes. mũndũ ũgwĩtwo Esau rĩ, igũrũ nĩ rĩamũregete na thĩ nĩ yamũregete. No ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩ ruo rũu ndakwĩra rĩ, thiĩ ũgekombora. Rĩrĩa athire kũrĩ ithe, akĩanjia kũruta magongona harĩa, Ngai agĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Ũkĩrĩkia twathomire mabuku mangĩ tũrĩthoma nawe rĩ, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, arathimirwo ona ndathire Misiri. Arĩa mathire Misiri mokagĩra gwake kũndũ kwĩna barabara cia highway. Nona koguo rĩ, ti kuga atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wahonokire rĩ, kĩrumi nĩ kĩeherire. Nĩ wagĩrĩire gwĩkũra. Nĩ gwĩkũra twĩkũraga. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ atũraga na thĩna, athiĩ nginya angĩ makaga ciana, ona angĩ nĩ makaga ciana Very biũ, true. ũkaga mwana no ũndũ tu wa kũraga mwana, tondũ kĩrĩro kĩrĩa kĩa mwana rĩ, nĩ kĩrarĩra. Mwana wothe arĩ kũragwo nĩ arĩraga. Na nĩkĩo wonaga mwana aciarwo no nginya arĩ Arĩre. tondũ kathi ona kau ka waruta kau ka thikũ 3 rĩ, ndũĩ kena kĩrĩro kwa Ngai. Na thakame ĩyo Ngai nĩ amiona. Na nĩkĩo wona nginya ingĩ matũra mahũrwo nĩ mapepo. Kwĩrĩ ũndũ ũmwe nĩkĩ, rĩrĩa majini majini rĩrĩa ũndanda rĩ, ũthiĩ ũgate mborera-inĩ kana ũgate kũrĩa wate, majini makoragwo mete thakame ĩyo nĩguo makamĩoya. Rĩu namo majini nĩ magĩa connection nawe. Already haiya, thakame yaku ĩkĩrĩ hau. Githĩ ngoma kũrĩa maraika ngoma matiatarĩ thakame ĩyo? Githĩ majini timo maraika ngoma? Githĩ gũtiagĩa connection yaku na ngoma? Tondũ already thakame yaku nĩ manyua. Rĩu ũgũtũra ũhũragwo nĩ majini ũtukũ, ũtũraga ũrotaga na andũ Wĩitagwo makuĩte. Nĩ manyoka. Ona ũrotaga nginya andũ makuĩte. Hingo ciothe ũrega nginya ũkiraga ũkauga, haiya, nĩkĩ ndĩrona thakame moko-inĩ? Kumbe nĩ iria ũragire. Nĩ tiguo? Yes. Ta reke twambe tũthome rĩrĩ, tamba ũthome rĩrĩ. Ta mbere tũthiĩ Zakaria, tamba ũthome thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria ĩ. Kĩambĩrĩria 4. Kĩambĩrĩria icio 4 ĩ, 10 nĩ 11. 11. Tathoma, ĩrauga atĩa? Ya Kĩambĩrĩria 4. Kĩambĩrĩria 4 mũhari wa 11. Kĩthome ĩno ya mwena ũyũ ũngĩ. Nacio nĩ ndĩraciregire mũno. Ici nĩ ũratũgiririe. Tondũ Tĩkĩria tu kwa ihinda rĩa no ũmũthĩ. Tarĩ Wanjikũ ũgĩthoma ũguo, he mũndũ ũngĩkwandĩkĩra ka message hau akwĩre Ngai kana nĩ kahĩngwo kana gaku nĩ kahĩ. Nĩ kahĩngwo. Atĩ Mood rugarĩ nĩ yaku wambata. Mood yaku yagĩthira, ona ũguo tũraria nawe kwanja kũrota mũndũ wakua nginya kũrĩa ũkwenda kwĩra andũ ndũngĩmera. Rĩu nĩ tũkwenda thimũ rĩngĩ rĩ, twĩ kanitha rĩ, tũgacihoragia. Ĩtathoma. Kĩambĩrĩria nĩ 4 mũhari wa 11. Na rĩrĩ, nĩ ũgwatĩtwo nĩ kĩrumi, ona ũkaingatwo mũgũnda ũrĩa wathamĩire. Very good. Nĩ ũgwatĩtwo nĩ kĩ? Nĩ kĩrumi. Nĩ wagwatwo nĩ agwatwo nĩ kĩrumi tondũ nĩ aita thakame. Already kĩrumi nĩ gĩoka rĩrĩa woraga. Nĩ wagĩa kĩrumi automatic, nĩ kĩrumi. Kaini rĩ, oraga mũrũ wa nyina, kĩrumi ti Ngai wamũrumire, kĩrumi nĩ kĩamũnyita. Koguo rĩrĩa waita thakame, ndũgetere Ngai akũrume. Ũrĩ mũrume nĩ thĩ. Nĩ ũrĩ mũrume. Thakame yothe yaitĩka thĩ rĩ, githĩ mwana ndagwaga thĩ? Githĩ ndagwa thĩ? Thĩ nĩ ya Ngai. Tĩĩri-inĩ. Tĩĩri ũcio nĩ wa ũruma. Nĩkĩo ũkoraga nginya andũ aingĩ manaruta wĩra gwa thirikari makoraga, either we kana ciana ciake, ciana ciake igakohia ta andũ matamenyaga, ona rĩngĩ ciana ciao ciraga ciana abnormal. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ kũraga. Thakame ĩrĩa ĩrĩ o tĩĩri-inĩ no irakaya. Mũndũ wothe ũragaga thakame ĩtarĩ na ũru, ũrĩ mũndũ mũrume. Ĩ pastor, ũngĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrũa mũkũrũaga na mũndũ, rĩu ndamba kwehera ha mwana mũnini ha abortion na maũndũ mata macio, nĩ kũrũa tũkũrũaga na Wanjikũ, ndona anyitĩte kahiũ kana nĩ kũnjita ekũnjita, niĩ ndamũgũtha akue. Ndũngĩgĩtĩkĩra ningĩ mũndũ agĩkũrage ta rĩu okay, tũgene mũbano. Rĩu ndamĩororoka, niĩ ndĩ pastor. Mũndũ nĩoka gwakwa nyũmba kũnjia na nĩoke ena mĩcinga ena mĩcinga na indo icio ingĩ na ciothe. niĩ nyone kĩndũ ndingĩmũringa nakĩo. Au nĩ ũndũ ũngĩ. Ngai nĩwe wahũthagĩra a Joshua gũthiĩ kũrũĩra bũrũri wao. Nĩ Ngai wakaga atĩa? Wamatũmaga. Wamatũmaga. No ũmenye kũrĩ thakame ũngĩita ĩtarĩ na ũru ĩkũrehe thĩ. Ĩno ĩno ĩtehĩtie. Ĩtehĩtie. Na nĩguo njugire twanyita. Thakame ĩtahĩtĩtie. Kwa mfano, nĩ tũrĩ na thigari. Na thigari no cinjigue ciuge atĩrĩrĩ, ĩ pastor, atwe tũitĩte thakame ĩ na nĩ mũkora twakorire mũici akĩiya kana akĩenda kũragana kana akĩenda kũra mũici akĩenda kũraga borithi, borithi akĩmũraga, hau ĩyo ndĩna ũru, tondũ hau nĩ kwĩgite Nĩ kwĩgitĩra. Na mũndũ ũcio rĩ, Yarĩ defense. Arĩ defense, enda gũita thakame cia andũ. Koguo handũ aite thakame cia andũ 10 rĩ, ti kaba yagĩthiĩ yake ĩmwe ya Very mbethi. good. No wĩrĩ waita thakame ĩtarĩ na Ĩtehĩtie. ũru, Maandĩko na ĩtehĩtie. mararia ĩno ĩtehĩtie. Ona hau Hau tuthomire thimo tauga atĩ thakame ĩtarĩ na ũ No cuke. No cuke nĩyo waita. Koguo twarie atĩrĩrĩ, thakame ĩrĩa ta rĩu kwa mfano rĩ, Yes. Wanjikũ nĩoka na rũhiũ wa mbogo na ndoreirie ngingo na niĩ kwa munyaka ndĩmũringe teke Yeah. athiĩ hau, nĩ ũkuona nĩ kwĩgitĩra kwĩgita, Nĩ tondũ kwĩgitĩra ndingĩgĩkira ũguo kwĩgitagĩra. ngĩkĩũragwo ĩ Nĩguo. ngĩetereire. No rĩrĩ, ũyũ wathiĩ woraga mũndũ na ti ũndũ ekire rĩ, Nĩguo. thakame nĩyo ĩyo Ngai. Ta rĩu Daudi rĩ, Yes. kĩrĩa kĩgirie Ngai agirie Daudi ake nyũmba rĩ na amwendete rĩ, na augaga ngoro yakwa na Daudi tũrĩ ĩmwe rĩ, Yeah. no Ngai nĩ agirie Daudi amwakĩre nyũmba rĩ nĩkĩ? Tondũ Daudi kwĩna thakame aitire ya mũndũ wetagwo Uria. Nĩguo. Niwe wabangĩte njama. Akĩrĩa wabangire njama ya kũraga Uria. Ah. Uria arĩ na mahĩtia marĩkũ? Atĩrĩrĩ, onakorwo Daudi mwenyewe tuwe wathire akĩũraga rĩ, nĩ Akĩbangire akuruhanĩte. Gĩtũmi ti ũndũ wa thakame iria athite akahũra akĩhũrĩra Isiraeli. Ruo rwarĩ ho rĩ Yes. na Ngai rĩ, nĩ andũ aya oraga matahĩtie, agathiĩ akoraga Uria akoya mũka. Nĩguo. Githĩ tiguo nĩho Ngai arakarire na akĩmwĩra Daudi, ona ũrĩ mũrata wakwa, Yes. ona wetĩtie indo cia gwaka nyũmba, ndũkũnjakĩra. Yes. Koguo gwĩ thakame ũngĩita. Yes. Ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, kwa mfano, na nĩ kwenda gũkĩrĩrwo nginya na ũndũ jeshi itũ Nĩguo. nao nĩ gĩthikagĩrĩria jeshi nĩ mauma gũkũ Yeah. nĩguo ka andũ metagwo Al-Shabaab, na andũ aya menda nĩ menda kũraga andũ Kenya. Nĩguo. Nĩ mathiĩ mamoraga, thakame ĩyo ndũngĩũrio. Ndũngĩũrio ĩyo. Ĩyo nĩ ya kũgitĩra andũ anyu. Nĩguo. Ĩyo no thakame ĩno wathiĩ Ĩtehĩtie. wakora mũndũ tehĩtie, wamũrika wamũraga, Nĩguo. thakame ĩyo nĩyo Ngai ĩrĩragĩra Ngai. Nĩguo. Ta ya Kaini. Kaini no iguĩrwo nĩ Ngai sorry, Kaini ĩrerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, already nĩ ũrumĩtwo. Nĩguo. Wĩ mũrume. Nĩguo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrumwo. Nĩguo. Ũrumwo Nĩ nĩ ũndũ wa Ngai. kũraga na rĩkia kũrumwo rĩ, gwathire atĩa? Tathoma hau njikũ itũ igue. Yes, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Tathoma, 4 tathoma. mũhari ũcio wa 11, na rĩrĩ, nĩ ũgwatĩtwo nĩ kĩrumi Kaini ũgwatĩtwo nĩ kĩrumi na ũkaingatwo mũgũnda ũrĩa wathamirie kanua ũrĩa watha kaguo ũrĩa wathamirie kanua kaguo kwamũkĩra thakame ya mũrũ wa nyũkwa kwamũkĩra thakame ya mũrũ wa nyũkwa kuma guoko-inĩ gwaku. Kuma guoko-inĩ gwa, very good, nona Ũingatĩtwo nginya rĩrĩa mũgũnda. waita thakame rĩ, thĩ nĩ kwathamia athamagia kanua Nĩguo. ĩkamũkĩra Ah. thakame ĩrĩa. Nĩguo. Na ũmenye thĩ nĩ ya Ngai na igũrũ nĩ rĩa Nĩ Ngai. rĩa Ngai. Koguo rĩrĩa yameria thakame ĩyo, nĩ kĩrĩro kĩrĩragĩra Ngai, nawe kuma hau Yes. ũkanjia kĩrumi, na nĩkĩo Kaini erwo atĩ ũgũtũra wĩkaga atĩa? Ũrũraga. Ũrũraga. Kaini erirwo ũgũtũra wĩkaga atĩa? Ũrũraga. Na ũrĩa ũgacemania nake nĩ thũ yaku. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ wakĩruta nda rĩ, githĩ ndũgũgĩtũra ũthire ũkaga? Nĩguo. Githĩ ndũgũgĩtũra na mathĩna? Githĩ ndũgũgĩtũra atĩ acemania na mũndũ ndagakwenda agakũhikia, ocemania na mũndũ ũmwe agagũtiga? Thĩna nĩ kĩ? Nĩ thakame ĩno waitire ĩtarĩ ũru. Wanjikũ, ndiũĩ kana nĩ ũrona Agĩcoka ũgwati Kaini, ũcio. Kaini akĩaga ũgĩ wa kwĩrira. Kengwĩre na ngwĩre ũmũthĩ, hihi ndiũĩ ũrĩa mũkũnyita, kũrĩ mehia ũngĩkombora na Ngai akũrekere. Yes. No kũrĩ mehia Wanjikũ ũmũthĩ ũngiuga nĩ ta rĩu rĩtwaria ma warĩ mũhonoku na warĩ mũhonoku nĩguo. Yes. No ũngĩthiĩ ũrage ũmũthĩ, Ngai ndangĩkũrekera we, ona ũngĩruta magongona maigana. Nĩguo. Ngai ndangĩkũrekera weka mahĩtia. Tondũ nyuma na ũgĩ. Wĩna ũmenyo, ti ũgĩ, ũmenyo. Ũmenyo, Atĩ niĩ ndiagĩrĩire kũraga. Nĩguo. Yes. Hi maima atĩrĩrĩ, mehia marĩa wekire ũtamenyete rĩ, Rĩrĩa ũtamenyanĩte na Ngai. Na Ngai rĩ, macio nĩmo Ngai akũrekagĩra. Nĩguo. No maya ũmenyete marĩ githĩ ma nĩyo gũkũraga. Nĩguo. Very good. Ta rĩu niĩ ndĩ Pastor Mwai, bangĩre pastor fulani ndĩmũrage, githĩ tiguo? Na nĩ njũĩ kũraga nĩ ũru. Ma mbere ya Ngai ndingĩrekerwo. Aha. Koguo macio nĩmo marĩa meragwo Thakame atĩ ĩyo nĩ ndũngĩrekerwo marũtũrĩko. Nĩ marũtũrĩko, nĩ mehia ũramenya nĩ ndĩreka ũ Niĩ ndĩreka ũru. Nĩ ndĩreka ũru, na rĩrĩa ndakũraga rĩ, githĩ ndiramenya ndakũraga nĩ ndakĩmenya? Nĩguo. Na ndĩraugire nginya kũraga ona rĩrĩ gwĩ thakame ĩngĩ tũitaga. Na nĩ wega kwaria na nĩ ngũcokera. Yes. Ta rĩu niĩ ngũkore Wanjikũ, kana heane mfano nyweri we wandĩkĩtwo kĩheo ũrĩ Mwangaza nĩguo, na nĩ mũthiaga nginya kĩheo na kĩ ũthiĩ wone Wanjikũ nĩ ngũmũthiĩra ndigĩra wake nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Nĩ wathira. Hau nĩho ciana ciake irĩaga. Hau nĩho mami wao rĩngĩ onaga kamũtu. Nĩguo. Hau nĩho famĩlĩ yao ĩteithĩkaga. Andũ acio rĩ, hinya wao nĩ waũhũraga. Nĩguo. Githĩ tiguo ona mũndũ aitĩte thakame? Atĩ atĩa? Hĩni. Nĩ ũgwati. Tondũ rĩrĩ nĩ ũgwati, tondũ already we andũ aya thĩna ũrĩa menaguo kana mekũrĩa rĩ, nĩ ona kĩrĩa tũrutaga magongona, atwarie ma rĩrĩa tũrutaga mbũri kana ona arĩa marutaga mbũri rĩ na ng'ombe rĩ, kana we ũgũthiĩ ũkaruta mbeca ciaku rĩ, nĩ ticio ũrutaga igũkombore, nĩ thithino yao. Rĩakwa mwene. Thithino yumaga thĩinĩ wa kĩ? Wa mwĩrĩ wakwa. Thĩinĩ wa kĩ? Wa thakame. Wa thakame. Thakame nĩyo ĩthambagio, nĩkĩo tũnyuaga maĩ maingĩ. Thakame ĩgathambio, Nĩguo. ĩkaruta thakame ĩrĩa ĩna gĩko, nĩyo thithino. Thithino ĩkauma. Nĩkĩo tũnyuaga maĩ maingĩ, Nĩguo. nĩgetha tũthithine, tũrute thakame ĩrĩa njũru. Nĩguo. Nĩkĩo ugaga atĩ thakame, thakame njũru rĩ, tũmĩrutaga nĩgetha ona ũngĩrora mũndũ anyuaga maĩ rĩ, ndũkora thithi wake nĩ mũhunyũku. Ĩ mũndũ ũnyuaga tũmaĩ Nĩ akoragwo e mũtheu. Nĩ ahenagia. Very good. Rĩu nĩguo ndamwĩra atĩrĩrĩ, ũma, Yes. rĩrĩa waka weka mũndũ ũru, thithino yake wamĩrĩa, Ngai nĩ agakũria. Nĩguo. Andũ aya mathiagĩra andũ wĩra-inĩ, ũgakora rĩngĩ tuge atĩrĩrĩ, we ũrĩ mũrata rĩngĩ wa boss yaku ĩrĩa kwandĩkĩte, wĩ girlfriend yake, koguo ũngĩthiĩ kwĩ boy, kwĩ boss, boss rĩ, tondũ nĩ mũgĩkomaga nake rĩ, githĩ to ũgĩthiĩ rĩ na buto, ũmwĩre nĩ ndakwĩra atĩ nĩ okorwo nĩ kwa tũthiĩ nawe na mbere, no nginya ũyũ athiĩ. No nginya wĩingate ng'ania gũkũ, mũcarĩrie me Githĩ ndwamũnina? Nĩwamũnina. Githĩ ndwanina kĩoneki gĩake? Nĩguo. Githĩ ndwanina wĩra wake? Koguo Ngai rĩ, ndangĩkũrekera. Nĩguo. Koguo kwĩ mehia Ngai atarekagĩra. Ta thoma hau Kaini tũigue Ngai Kaini athiĩ na mbere na kwĩrwo nĩ Ngai. Yesu akamũira tũkorwo tũgĩikĩrio oro hanini tu. Na rĩrĩ, nĩũgwatĩtwo nĩ kĩrumi na ũkaingatwo mũgũnda ũrĩa wathamirie, wathamirie kanua kaguo, kwamũkĩra thakame ya mũrũ wa nyũkwa kuma guoko-inĩ waku. Rĩrĩa ũriumagara, ũriumagaraga rĩ, ndũgacoka gũgũciarĩra maciaro maguo. Ndũgacoka gwĩka atĩa? Gũgũciarĩra maciaro. Mũgũnda ũcio ita thakame. Very good. Reke twakeria ma. Nĩ waruta nda, Yes. nĩ woraga, na ũrenda o mũgũnda ũcio ũrute kĩo. Na iguĩrwo atĩa? Mũgũnda ũcio ndũkaruta kĩndũ. Ndũgacoka gũgũciarĩra Ndũgagũciarĩra kĩndũ. maciaro. Koguo already nĩ warumwo. Nĩguo. Koguo nĩ twerumaga ithuĩ, tũgathũkia mũtũrĩre witũ, Nĩguo. na mĩciĩ itũ ĩkarumwo. Mũndũ ũrĩa ũraganaga nginya gwake nĩ kũrume. Nĩguo. Naigua? Yes. Arĩa monaga ta arĩa moraga andũ magaikia na gũkũ rũĩ rũtagwo atĩa? Yala. Yara. Angĩkorwo moragire andũ acio nĩ matarĩ na mahĩtia, Nĩguo. thakame ĩyo nĩ ĩkama thutha. Yes. Ona yaga kũmoria o, rũciaro rwao, makai no rũkauma thutha. Ona mangĩthiĩ maruta magongona marĩkũ, Nĩguo. ona mangĩruta mbũri cihana atĩa. Ta nyita haha ũguo he handũ ũroiga atĩ ona mangĩkaga kũrĩhio o ene. Ciana ciao. Ciao, kana njiarwa Koguo niĩ ciao. no njĩke kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũragana, Ĩni. njage kũherithio, Ciana ciakwa. ciana ciakwa igacabarua Maandĩko rwakwa. maugaga atĩrĩrĩ, Ngai akarĩhia na nginya rũciaro rwa kana. Yes. Rũciaro rwa kĩ? Rwa kana. Koguo we no wage kũrĩhio, no rũciaro rwaku nĩ ũgeka atĩa? Nĩ rũkaherithio. Nĩ ũkaherithio. Wanjikũ nĩkĩ watũria ciana ciaku na thĩna? Nĩ ũru. Nĩ ũru. Koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Kaini rĩ, Yes. atũrire na thĩna, atũrire athiũrũkaga, Nĩguo. mũgũnda wake nĩ warumwo, atuĩkire thũ ya andũ nĩ tondũ wa gũita kĩ? Thakame. Thakame. Ĩtehĩtie. Ĩtehĩtie. Na nĩho Wanjikũ ũrona atĩrĩrĩ, rĩngĩ kwĩna ihiko citũrĩte na thĩna, Ĩni. mũndũ atũrĩte agiĩte pastor Mwaihoera ndigĩaga ciana, ciana. ndigĩaga ciana. Na nĩ mũndũ ũcio no akue nginya atarĩ agĩa mwana. Nĩguo. Na Ngai agegũkwĩra tondũ nĩwe wekire mahĩtia, Nĩguo. nĩwe woragire. Na angĩ ũgakora atĩrĩrĩ, hihi nda iria arutire rĩ, ciarĩ cia tũhĩĩ. Exactly. No aciara agĩa nda ya kairĩtu nĩ egũciara, no ndakanagĩa kana ga kahĩĩ. Ndakagĩa, agũtũra thĩna. Koguo kĩndũ kĩmwe rĩ, gũita thakame. Yes. Ya, no ngĩthiĩ na mbere, thoma hau hau hakaini hau kĩanda hanini, nĩgetha tũthiĩ break kidogo. Nĩguo. Ĩni. Mũhari ũcio ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ, ũgũtuĩka mũndũ ũtangĩ ũtangĩ nda ũtakindagĩria, wa kũrũraga gũkũ thĩ. Mũtakindagĩria, wa kũrũraga kĩ? Gũkũ thĩ. Nĩkĩo ũrakora andũ makĩrũra kuma kĩhiko gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Matihikaga, atũraga kwĩ mũndũ ũrũme magatigana gathiĩ kũrĩ ũngĩ. Nĩkĩo andũ matũraga mathirũkaga, ndako ndagatũria wĩra, Nĩguo. ndagatũria mbeca, ndageteithia. Nĩguo. Koguo nĩ maandĩko mauga egũtũrekaga atĩa? Orũraga. Orũraga gũkũ thĩ. Ĩni gũkũ thĩ. Nĩ ũgwati. Koguo nĩ ũkoraga mũndũ athiĩte hiko 10 na ndaraikara kĩhiko, nĩ Nĩguo. kũraga ũragire, nĩ thakame ĩramũthumbũra, na thakame ĩyo ĩngĩkuma thutha, Yes. ĩgakuma thutha nginya kaburi-inĩ. Koguo ũngĩaga kũmenya, no ũtũre na thĩna, Nĩguo. no ũtũre kĩndũ kĩrĩa gĩetwo nĩ Ngai na gĩkaragwo nĩ igũrũ na thĩ, Nĩguo. no ũtũre mũndũ mũrume. Nĩguo. Wow. No njĩre tũtanathiĩ mburĩki rĩ, ona eroreri aitũ mathikĩrĩrie rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, oragani na arĩa mabangaga nĩ merire Aca nĩ tũkũina twacoka, nĩ ũgũtũinĩra kaũndũ ndaigua nĩ kega. Reke tũthiĩ break. Nĩ tũracokereria kahinda-inĩ gatarĩ kũnene. Ririkana wĩ thĩinĩ wa Mwangaza wa Neno FM, no ũthiĩ na mbere gũtũma ciũria ciaku ũndũ ũmwe na comment ciaku. Namba ya SMS nĩ 2 2 9 1 3. Na oho we ũratwĩrorera ceceni-inĩ ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku, ũririkane atĩ angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩna kanya ga kwĩrorera thĩinĩ wa ceceni ya Kĩheo TV, nawe wĩ nja ya bũrũri tũkĩrĩ live mwena wa Kĩheo TV Facebook na oho mwena wa YouTube ya Kĩheo TV tũkĩrĩ live. Andĩka kĩũria gĩaku hau na ũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Barabara-inĩ ya Thika Super Highway Roysambu hakuhĩ na TRM nĩ nyũmba thaka ya Jewel Complex, nyũmba ya kĩrĩu ya biacara njake na mwakĩre mwega na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana na kamera cia CCTV nĩ hagĩke kũndũ guothe nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio ona makĩria. No wambate na wĩikũrũke ũkĩhũthĩra lift kana stairs. Kũrĩ na underground parking na ũtheri mũiganu gũtigĩrĩra nĩ wahũthĩrio gharama ya thitima, na no kũrĩ na standby generator gũtigĩrĩra wĩra waku ndũnatharario nĩ wagi wa thitima. Gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana kĩa nabathi nĩ irĩkĩtie gũkomborwo, na nabathi iria nini ndigaru no ihũthĩke ta mawabici, mathibitarĩ, gym, boutique, cosmetic shop na nyũmba cia wonjoria ũngĩ o wothe. Thogora wa ũkombori nyũmba-inĩ ĩno nĩ wa mũhuko waku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere nyũmba-inĩ ya Jewel Complex kana ũhũre thimũ kũgerera namba ici. Ũrĩ mũnogu nĩ gwetha wĩra, ndeto njega ĩrĩ haha. Ũranyitwo ũgeni thĩinĩ wa Keo Agencies. Ĩno nĩ kambuni ya gũkũnyitithania na mũkwandĩki gũkũ bũrũri-inĩ, thĩ cia nja na mabũrũri ma Gulf ta Qatar. Kuona mweke wa kuona wĩra ũyũ ũrabatara ũkorwo wĩna ũkũrũ wa mĩaka 22 nginya 38 na ũkorwo ũhĩgĩrĩire harĩ wĩra ũrĩa ũrenda kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Mena mawĩra ma ndereba, ũgitĩri, mechanics, mabundi a mĩako hamwe na cleaners. Mawĩra maya nĩ ma arũme na atumia na mũcara nĩ kuma 45,000. Nĩ ũrendekana ũkorwo na indo cia bata ta valid passport, good conduct, COVID vaccination certificate, medical certificate, personal CV na passport photo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria macerere wabici ciao Kĩrigiti Kiambu, roundabout-inĩ, nyũmba ya Wanjohi House, thĩinĩ wa thukuru wa ũtereba wa Wakeo Driving School, kana ũmahũrĩre thimũ 0721 391 138. Keo Agencies, me haha nĩ ũndũ waku. Ũrĩ mũharĩrĩria wa magongona ona kana mũrĩ kanitha na nĩ mũrabatara indo cia kũhunjia ona kana cia kwanĩrĩra, Smart Search Limited nĩkĩo kĩhonia gĩaku. Smart Search Limited nĩ nduka wa wendia wa indo ciothe cia kwanĩrĩra kana cia kĩhunjio, magĩkwenderia microphone mĩthemba yothe hamwe na stand ciacio, speaker cia ikĩro ciothe nĩcio full range, mid range, bass na monitor speakers hamwe na stand ciacio. Ona ningĩ no marakwenderia indo cia kũina nĩcio keyboard, guitar, drum set, violin oro ũndũ ũmwe na generator cia mĩthemba yothe. Makoragwo Nairobi, Kamae Road kũrigania na Lucky House. Na no aranĩrie na Smart Search Limited kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0720 046 100 kana 0739 046 100. Smart Search Limited, your trusted sound partner. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kĩheo TV na nĩ ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kiugo kwa kĩa muoyo, ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ. Gĩtagwo Kanyaka Ndeto wa Njiko wa Kinyanjui. Na niĩ ngetĩka Wanjikũ wa Mbogo, na tũtanacokereria he rwĩmbo tũkũinaga rũratwarana na ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ. Nĩguo. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Twende kazi. Twende. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, oragani na arĩa mabangaga nĩ merire moherwo. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, oragani na arĩa mabangaga nĩ merire moherwo. Amen. Amen. Nĩ mwaria wega na nĩ mwaina wega. Ngai amũrathime. Na mwĩna thauti njega ĩ. Asante. Korwo nĩ rwĩmbo rũu rwanyu mũreke mũreke ũndũ. Nĩ Rũngĩthiĩ rwene. mũno. Rĩu rĩ arĩa maitaga thakame merire moherwo. Nĩguo. Na ndirarega kuoherwo. Nĩ makona Ngai. No no nginya thakame o maitire Nĩguo. mekombore. Maga gwĩkombora ĩgũtũra mathumbũraga. Nĩguo. Kũrĩ kĩũria ndorio nĩ Wanjikũ tũrĩ break. Nĩguo. Na nĩ ngwenda gwĩcokia. Ũria atĩrĩrĩ, Daudi nĩ arekeirwo oraga mũtumi mũthuri oraga Oraga Uria. Uria. No o arekeirwo nĩ Ngai rĩ, nĩkĩ gĩatũmire Ngai amũrekere? Na Kaini ndarekeirwo. Na Kaini ndarekeirwo. Number one, ona Daudi arĩ mũrata wa Ngai amũrekera, Yeah. nĩ kwagire kĩndũ gĩtagwo handũ atangĩkĩra. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa akagĩra Ngai rĩ, na nĩ etia indo, etia thahabu, Yeah. etia ngũrũndi, etia mbaũ cia goro, no Ngai amwĩrire atĩrĩ, ndũngĩnjakĩra kĩgongona. Ndũngĩnjakĩra kĩ? Kĩgongona. No ũndũ nĩ ũitĩte kĩ? Thakame. Mũndũ ũrĩa ũgaka kĩgongona nĩ mũrũguo Solomoni. Sulaimani. Nĩ tiguo? Koguo rĩ, kũrĩ handũ nginyaga ũtangĩkĩra. Ũguo nĩ kuga ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũndũ ũyũ ũraita thakame rĩ, Kũrĩ handũ ona ũtakĩraga. wahonoka rĩ, Ĩĩ. kwĩna mĩhaka Ĩni, ũtakanakĩra. ũtangĩkĩra. Ũrĩ mũigĩre mbaria. Yeah. Atĩ haha ona ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ rĩ, ndũngĩkĩra. Yes. Kũrĩ handũ wendaga gũkinya, kũrĩ wendaga Ngai akũrathime Nĩguo. kĩwango fulani. Ona ũrĩ ndungata ya Ngai, angĩkorwo nĩ woragire, Yes. kũrĩ handũ Ngai atagĩgũkinyia. Nĩguo. Ona ũngĩtũra, nĩ ũgũtũra ũhunjagia. Nĩguo. No kũrĩ handũ Ngai atagũkinyia. Ũrĩũkoraga nginya kanitha andũ nĩ maroka mageka atĩa? Magathiĩ. Wĩ mũragani. Koguo ũtaragwo na ũragani. Nĩguo. Nĩ andũ ahunjia meciragia atĩrĩrĩ, tondũ o nĩo mahunjagia kĩgongona-inĩ rĩ, Yeah. nĩ merebu ĩngĩ. Ta rĩu ona ahunjia aingĩ rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga matũre na thĩna, Yes. magaka kanitha igathira, ti kĩndũ kĩngĩ. Aca. Mũhunjia onaga nĩ akinyire. Koguo ndakarutĩra Ngai gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩguo. Ndagakĩra Ngai. Tondũ we nĩ akinyi. Nĩ akinyire. No reke, na nĩkĩo ngwambĩrĩria kuuga atĩ kũrĩ makarĩhwo goro gũkĩra nginya ahunjia ao. Nĩguo. Tondũ mũcirika ũyũ rĩ, we ũrutagĩra Ngai. No we ugaga, niĩ ndĩ pastor, kĩ nĩmetagia. Na magagũtoka maruma. Nĩguo. We kĩrĩ we thĩna, atakĩrĩ mũcirika. We ũtarakĩamba gwĩka na We ciĩko. wĩ thĩna tondũ rĩrĩ, ũtanakĩruta Ngai, ũtanakĩrutĩra Ngai. Nĩguo. Tuonaga atĩrĩrĩ, Ibrahimu baba witũ rĩ, Ibrahimu Baba witũ wa wĩtĩkio. Wa wĩtĩkio. Tondũ wakorwo kũrĩ mũndũ ũtaragia nake nĩ Ibrahimu. Nĩguo. Ona Musa ndagwetagwo. Ona Ngai wa Musa ndagwetagwo. Na nĩ ona Musa nĩ warĩ na ngoro njega gũkĩra andũ othe. Nĩguo. Musa wakorwo kwĩ mũndũ mwega arĩ Musa. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa. Ibrahimu kĩrĩa ekaga nĩ covenant twarĩ nayo. Tondũ arĩ ithe wa rũrĩrĩ. Nĩguo. No ũngĩrora wega, ngoro ĩrĩa yarĩ njega nĩ ya Musa. Tiga yarĩ ya marakara ma Nĩ naihenya. No kaba marakara, no mũndũ ũcio ndangĩakũrumire, ona angĩakũrumire. Nĩguo. Ta rĩu rĩ, reke twarie marĩ. Yes. Ndĩũĩ tũreke twarie maũndũ mothe. Nĩguo. Miriam marumĩte Musa rĩ, Musa. Makamwĩra ũretua atĩ arwe nĩwe Ngai, ũretua nĩ waragia na Ngai. Yeah. Ona makamũruma akĩgĩa na mangũ. Nĩguo. No amuoire kũrekerwo. Nĩ Musa wa Nĩ ũcio. Musa. Nĩguo. Nĩ wathire kwĩ Ngai agĩthaitha Ngai. Miriam agĩka atĩa? Akĩhona mangũ. Tũrĩ hau rĩ, Yes. Miriam rĩ, sorry, mũndũ ũgwĩtwo Musa rĩ, ciana cia Jakubu ciarumwo rĩ, na tũkaria ũhoro ũcio rĩ, no arutire kĩrumi. Nĩguo nowe. Koguo niĩ ndingĩenda Musa. One na marakara. Niĩ one nĩ marakara. Marakara nĩ Nĩaraiguĩka. manĩnjabũ. Baba witũ nĩ Ibrahimu. Nĩguo. No ũndũ nĩwe baba wa Wa rũrĩrĩ. wĩtĩkio na No wa rũrĩrĩ. etwo ithe wa rũrĩrĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa magongona marĩa arutire. Nĩguo. Musa nĩ magongona atarutaga. Nĩguo. Koguo magongona nĩ matũmaga mũndũ etĩkĩrĩke. Etĩkĩrĩke. Nginya kwĩ Ngai. Reke tũcoke rĩrĩ haha ũguo ha thakame. Haha ũguo ha thakame na hihi ũkorirwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra nĩ ũkorirwo watwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna ikuũ nyingĩ cigwetithanĩtio na tũkoretwo tũkĩona mũno makĩria na hihi nginyagia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mũno. Kũngĩgakinya atĩ mũthuri nĩ ekũraga mũtumia wake rĩ, hihi thĩna ũkoragwo arĩ kĩ haswa? Mũndũ ũcio rĩ, wa mbere ta rĩu reke twarie ma. Angĩkorwo nĩ ũmenyete nginya kũruta mahu na nĩ ũmenyete kũhe mũthuri mũtumia arute mahu rĩ, ithe thakame ndĩkĩrĩ gwaku. Nĩguo. Ithe tũrakĩnunga thakame. Okay. Koguo ona ndũkona ũndũ mũnene. Angĩkorwo nĩ ũragire mũnini ona mũnene Yeah. nĩ ũkũra. Nĩ ũkũraga. Wa kerĩ, hena roho umaga andũ thutha. Gwĩ spirit yumaga andũ thutha, andũ matimenyaga. Okay. Roho no ũtũre ũthiũrũrũkaga kwanyu, na ũtũre ona ũiguaga no ngeũraga. Githĩ tuga mũndũ akuga no ngeũraga? Kwĩyũraga. Githĩ tiguo? Nĩ thakame ĩkoragwo thĩinĩ wake, na angĩaga kwĩyũraga no orage mũndũ. Tondũ we aranuka gũkua, koguo nake no orage. No orage mũndũ. Ũngĩkaigua mũndũ auga niĩ ndiraigua gũtũra, githĩ tiguo? Ndĩ mũnogu nĩ mũtũrĩre. Ndĩ mũnogu nĩ mũtũrĩre. Mũndũ ũyũ mũcoke mũhikanie nake rĩ, githĩ no e roho ũramuma thutha? Nĩkĩ kagiria akũrage? Nĩ ũgwati. Nĩ agakũraga. Koguo andũ nĩ mekwenda marore atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũtũraga augaga no ngoraga kana nĩ ngwĩyũraga. Mũndũ ũcio no akũrage kana eũrage. Kana uge atĩrĩrĩ, niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngwĩyũraga na ndĩmũrage. Koguo thakame nĩ nĩ kwao. Na rĩngĩ no kũhoteke nginya mũndũ ũyũ rĩ, aciari ake nĩ moraganire, aciari ake nĩ marutire nda. Koguo thakame ya kũragana ĩrĩ o gwake. Githĩ Ngai nderirwo gũtũra ũthirũkaga? Na ũrĩa mũgacemania nake, na nĩkĩo ngwĩria ũthome hau kĩanda, ũrĩa mũgacemania nake arĩkoragwo arĩ thũ yaku. Ta thoma ũigue. Aha, reke tũthiĩ na mbere na gũthoma mũhari wa kaigana, mũhari wa 13. Nake Kaini akĩra Jehova atĩrĩ, iherithia rĩakwa nĩ inene gũkĩra ũrĩa ingĩhota gwĩtiria. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũranyitaga kuma mũgũnda ũyũ, na ndũre hithĩtwo ũthiũ waku. Ngũtuĩka mũndũ ũtangĩkindĩria, wa kũrũraga gũkũ thĩ, na ũrĩa wothe ũkanyona nĩ akanjũraga. Igua. Ithe twakĩona ithe ndoraga. Nĩkĩ rĩu ũraigua nginya thakame ĩrĩa ya kũraga ĩrwo atĩ mũndũ ũrĩa mũgacemania nake no ageka? No agakũraga. Ũramenyete kũruta indo mũgũnda, ndũkaruta kĩndũ mũgũnda. Koguo thakame ĩrĩa ũraga, nĩguo ngwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũciĩ nĩ ũragĩte rĩ, kwanyu kwĩna thakame ya kũraga rĩ, nĩkagiria ũrage. Angĩkorwo we kwanyu kwĩna thakame rĩ ya kũragana rĩ, gwatuĩka atĩ ona mũndũ mũgacemania nake nĩ agakũra. Nĩ agakũraga. Kũranuka thakame. Ũguo mũndũ ũyũ wa kũragana na rũhiũ, onake gĩkuũ gĩake no kĩa no kĩa rũhiũ, no akũragwo. Koguo nĩ kwenda atĩrĩrĩ, no nginya tũrege roho ũcio wa kũragana. No nginya twĩkombore, twerie na kĩrumi kĩu kĩa Ngai. Kũhonoka nĩ tũhonokete, nĩ tũrathiĩ matu-inĩ, no tũrĩ arume, na nĩkĩo tũgũtũra tũthiũrũrũkaga. Nĩkĩo njĩrire wandĩke rĩrĩ thaburi, ndĩmwĩrire andĩke thaburi 28. Thimo 20, Thimo? Thimo 28. Thimo 28 kamwari gakĩ Ka 17. Tathoma. Tareke twambe tutanaingĩra thĩinĩ wa thimũ, ndĩna kĩũria ndĩrageria kwĩyũria kwa niaba ya mũthikĩrĩria ũndũ ũmwe na mwĩrori wa Torithia. Kĩheo TV. Haha nĩ tũrakuruhania mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ na mũtumia ũyũ. Maita maingĩ mũtumia angĩaga rĩngĩ gũkorwo nĩ ndawa kũnyua afrashi rĩ, tuonaga rĩngĩ magĩthiĩ thibitarĩ. Ndagĩtarĩ ne wĩra rĩ, na nĩ biacara yake rĩ, tũramũtarĩra ha? Akĩmũragani nĩ wĩra wake etũraga. Akĩrĩ biacara rĩ biacara yake ya gũthũkũma. No akwĩrire. Akĩrĩ mbia aretha. Nĩ wamũrie kwĩna mbeca cia thakame, nĩkĩo ũrakora andũ marakua na ikuũ njũru, nginya ndagĩtarĩ acio. Nĩkĩo iratũma ona tũrĩa thũkũmaga ciana ciake ikanjia kũnyua bangi, igatuĩka ciana ciao nĩcio ciendagia bangi, nĩcio inyuaga bangi. Ciana icio itingĩikara mũciĩ, ikata andũ mahũgũkire. Nĩkĩ? Tondũ wa ndawa, thakame no maitire. Onao nĩ manyitĩte itemi. Makinyĩte itemi rĩa kũraga. No ugĩte atĩ atumia makarutwo mahu atĩ nĩ wĩra ũcio? Ti wĩra. Agĩũkire na akũiguithia niĩ Na kana kĩ? gaka rĩ, ndirendaga Reke ndeno ngĩkwĩre. na nĩ twĩtĩkanĩirie na mwana mũthuri ũrĩa wakwa. wagĩrĩire kũrutwo, nĩkĩo ngwĩrire kũrĩ thakame ũragaga Ngai atangĩkũria, nĩ mũtumia ũrĩa angĩkorwo nda, mũtumia tuge ena pressure. Githĩ tiguo? Auma in danger, auma in kĩ? Danger. Nĩ gũkua arakua, ũhonokie muoyo wake. Au mũteithie, kũu nĩ gũteithia wateithia mũtumia ũcio ndagakue. Nda iria ciĩragwo nĩ cia mũkiha. Yamũkia nĩ gũkĩũraga. Ĩkerwo atĩ anga yakinya mĩeri 3 nĩ kũraga mũtumia ũyũ. Nĩ geka atĩa? Nĩ karapcha. Nĩ karoga. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũteithia wateithia. Githĩ Ngai tiwe wekire operation ya Adamu? Akĩruta rũbaru. Koguo ona harĩa rĩ, hau nĩ wĩra ũcio, nĩ wĩra hau, nĩ gũteithia ũrateithia. Nĩguo, nĩ muoyo ũrahonokia. Muoyo ũrahonokia. Kwanja rĩu we ko ndagĩtarĩ maũndũ mega mũno, wahonokia mũndũ ũcio ndagakue, tondũ nĩ agũciara angĩ. Yeah. Ah, kiugo nĩ kĩu, ena ũhoti wa gũciara angĩ, koguo tũtharĩ ũyũ ũngĩhota kũrehe angĩ, no ũyũ ũraruta kana wathiĩ gaka kũruta kana agakĩra ũndũ ndahikĩte, ũgĩthiĩ kũrĩa arũme kũruta thurarĩ ndwamenyaga. Ngai, Ngai wakiuga atĩa nawe? Gĩkũyũ tũrĩ TV-inĩ na no nginya tũteithie andũ. Ũgĩthiĩ kũruta thurarĩ kana nguo icio rĩ, ndwamenyaga nĩ ũru ũreka? Nĩkĩ Nĩwamenyaga. kĩratũma wĩke mĩtugo ũcoka ũthiĩ kũruta ciana, kũnyuaga ndawa cia kũraga ciana? Reke tũtige kũragana. Ũguo kĩraini gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Njikwa Mbogo nĩ gĩkuanĩtie kuma mwendia wa ndawa iria, angĩkorwo gũthiĩ thibitarĩ mũndagĩtarĩ ũrĩa onake no arekuruhana, mũndũ ũyũ Mũheani wa ũkũheire idea. mbeca. Ona mũheani wa idea. Pastor, nginya Ta nĩ mũheani wa ũkaga andũ arĩa idea. moragana nginya idea ĩ. Mama reke ngwĩre. Ta rĩu niĩ ndoka Ciana ndera ciao- wa mbogo ndĩ narĩo ĩ nama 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 rĩu ndararĩ ndarĩa ndararĩ ndeto-inĩ ndarenda ndarenda Ndarenda. Anjĩre atĩrĩrĩ, ndũthi wĩke atĩ nginyake tũkũmũtaranĩria harĩa. Onake ndĩigua akĩmũria. No mwega. Nginya kana ndĩmũragia atĩrĩ, we rĩ no No mwega. Mautire yu nao thikĩrĩria, mautire yu nao ĩ ti ndarutire ĩ. Ndateithirie mũno na mbeca. Koguo mbeca icio ciaku rĩ, thithino yaku githĩ ndĩũraga? Yes. Yes. Nĩũraga. Mũrũragani, you are killer. Hey. You are Nĩ killer. kũũru, nĩ kũũru kwĩ mbere. We na wa nũgũ mũrĩ oragani. Naigua rĩu rĩu no nginya twĩtĩkĩre. Nĩguo. Wakorwo nĩ twaitire thakame, turute magongona. Nĩguo. Nĩgetha igongona rĩtwaragĩrĩrie. Nĩguo. Tondũ hingo ciothe rĩ, twĩka ũru, Yes. ũru no nginya ũtume thutha. Nĩguo. Ĩni. Tũgũthomaga Ĩta rĩu tũtanathiĩ na mbere na gũthoma rĩ, ĩ arĩa nao thakame iria citĩkangaga makĩria rĩrĩa mĩtino yoneka rĩ, thakame icio ciũragio ũ kana ikorio ũ? Ndacokera rĩngĩ. He thakame nyingĩ Ĩitĩkaga. citĩkangaga Nĩkĩ? na andũ magakua. Mĩtino-inĩ ya Mĩtino-inĩ barabara. ya barabara, rĩngĩ mũndũ nĩ akora mũndũ nĩ amũgũtha. Rĩu erĩ, reke twarie ma. Nĩguo. Kũrĩ mũtino, kũrĩ mehia na mahĩtia, kũrĩ mehia na kĩ? Na Mehia na mahĩtia. mahĩtia. Ta rĩu rĩ, ona njiko no ume na ngari yaku. Nĩguo. Ngari yage mburĩki, ĩringe mũndũ yũrage. Nĩguo. Nĩ kwenda kwendaga? Aca. Nĩ mahĩtia mokĩra. Ngari nĩ cuma. Nĩguo. Ĩthũkĩra mũndũ hau, Ngai ndangĩkũhoria. Kwaria ma rĩ, Yangĩkorwo atĩ ndereba ũyũ nĩwe ũkũ overspeedaga na kũ overtake recklessly, o ũguo hau nĩ ũguo. akorio, tondũ rĩrĩ akĩrĩ mũndũ ũrenda gũita thakame, tondũ nĩ ũĩ sheria nĩ ũĩ keke ngwĩre. Nĩguo. Watho na Biblia nĩ rĩ watho, nĩkĩo ngaigua Nĩguo. nginya Ten Commandment yakĩrĩ ho, tondũ rĩu ona watho ũrĩa twĩnaguo rĩ, ndũngĩthiĩ atĩ ũthiage ũguo barabara ũkoragaga andũ atĩ nĩ ngari yamũraga. Nĩguo. Ũragĩthiĩ na njĩra ya ũrimũ. Nĩguo. Ĩni. Tondũ ta rĩu riboti ciĩga gũkorwo ikĩamũkĩrwo ta mweri ũmwe mũthiru, rĩ ũkaigua mbathi nĩ Ona ti yagũa mweri. na Ha, andũ ya, ya, 10 nĩ makua kana nginya last 15. week andũ maiguĩte mũno bathi Ciana kwanja ciana cia ikihinga Na rĩngĩ mathukuru. gwekwo Irakuire ũthuthuria gwatuĩka ndereba nĩ ekũmenyaga ngari ndiuma breki, Nĩguo. ndereba nĩ egũteng'erete Rĩu ũcio mũno. rĩ, mũndũ ũcio rĩ, na ingĩ nĩ bangi, nĩ bangi, nĩ ramwĩra oya ngari ũthiĩ. Nĩguo. Ũkanyua indo itarĩ njega, ndawa cia kũrebia. Nĩguo. Ũgatwara ngari ũtukũ na mũthenya, na angĩ rĩ, ona andĩkani rĩ, Yes. nao nĩ marahĩtia. Ũgakoraga mũndũ ũyũ ũraruta wĩra auta mathaa 24 hours rĩu rĩ, ona Long distances, ndakona ihinda rĩa kũhurũka. Mũndũ ũcio ona nĩ ũramũtunya, tondũ maandĩko Ngai Ngai ekĩrire ũtukũ na mũthenya. Nĩguo. Wakorwo nĩ ũtukũ rĩ, Andũ magakoma. Magakoma, nĩkĩo ekĩrire. Nĩguo. Koguo nĩ gũkwenda mathaa marĩa tũhetwo nĩ Ngai Nĩguo. tũrute wĩra, na Nĩguo. nĩkĩo kĩrĩa twĩrire thikũ 6, Nĩguo. thikũ ya 7 twĩke atĩa? Tũkahurũka. Tũhurũke, tũtige gũtera mathaa maingĩ mũno. Nĩguo. Tũrakĩria. Ũguo angĩkorwo thakame ĩno ĩraitĩka nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda, nĩ ũkorio. Nĩ ũkorio. No angĩkorwo nĩ kwĩgitĩra kana nĩ mũtino, Atĩrĩrĩ, hau wĩ mũtheru. Ta rĩu no ume na ngari, ona pastor no ume na ngari. Nĩguo. Na kwa bahati njũru rĩ, mũndũ akorwo akũhĩtũkaga barabara Yeah. na ĩmũhutie, nĩ kwenda kwendaga. Aca. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ merehaga na kũrĩ maũndũ makoragwo na mũgĩkorwo kwĩ thakame njũru ndĩraga mwĩrĩ. Nĩ ma. Ũgĩkoraga nginya we reke twarie ma, ta rĩu wahota gũkorwo rĩ, ona nĩ karatio kana kĩgwa ũthiaga Ũgecũhia. gwĩcũhia, ũkaigua karacwa. Thakame njũru ndĩreraga mwĩrĩ. Nĩ kwenda kwenda gũita thakame ĩyo. Pastor, nake mũndũ ũyũ wa kwĩyũraga rĩ, nĩ ndanogio nĩ mũtũrĩre, nĩ ndecuria, Ũcio ndarĩ igũrũ. Ituĩro rĩake nĩ Ũcio rĩrĩkũ? ndarĩ igũrũ, ũcio ndarĩ igũrũ. Biblia kiugaga Ngai nĩ athũire gĩkuũ kĩa wana, kĩa mũndũ mũnanu. Ũguo andũ aya na mũndũ ũngĩkorwo thĩinĩ wa radio na thĩinĩ wa TV wĩna rĩciria rĩa kwĩruta muoyo. Ĩ, Ngai nĩ athũire ũndũ ũcio, ũrimũ nĩ athũire, Ngai nĩ athũire ũrimũ. Mũndũ ũragaga, Ngai ndoraga gĩkuũ kĩa mũndũ ũragaga. Nĩguo. Endaga gĩkuũ gĩake. Kũrĩ gĩkuũ kĩa ngoma, Nĩguo. kũrĩ gĩkuũ kĩa ũrimũ, na kũrĩ gĩkuũ kĩa Kĩa Ngai. Ngai. Ĩni. Na gĩkuũ kĩa Ngai nĩkĩo niĩ nyendaga. Gĩkuũ Yeah. kĩa Ngai rĩ, Ngai no akũhoragia kahora. Nĩguo. Ũgathiĩ. Ta rĩu niĩ njĩraga cũcũ witũ rĩ, rĩ Ngai okĩrire kĩroko akĩnyuaga cai. Arĩkia rĩ, agĩtirania ũguo agĩthiĩ. Agĩthiĩ. Na arĩ korwo Nĩguo kĩhoreru. twakinya ta hau. Ta hau nĩ hega mũno we. Nĩguo. Ĩ, ndũnanogia mũndũ. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ wathumbũra. Ndũnatiga mabiro ma Ndũnatiga thibitarĩ. mabiro thibitarĩ. Ona ndũnaigua ruo. Aca. No gũthiĩ. Gĩkuũ kĩhoreru. Hau we nĩ hega we. Na wĩna mĩaka yaku Na mĩaka karũndo. na mĩaka one na tũmĩaka. Ti ũrimũ to na ndĩraigua andũ merirwo mehinge. No ũrimũ. Ĩ, na sofa ngamĩrĩ thate kĩndũ nĩ thikũrĩtio ya ciana na Hau nĩ atumia. ũrimũ. Ona njĩraga Rĩu ta acio thakame icio nacio nĩ atĩa, Pastor, tondũ nĩ warehe ũhoro ũcio? Ũcio no akarĩha, ũcio no akarĩha. Reke ngwĩre Wanjikũ, ona kana nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Nĩguo. wakorwo nĩ ũramenya wĩna mũrimũ wa cukari, wĩna pressure, wĩna mũrimũ wa HIV, gĩa na ũgĩ. Nĩguo. Hinga thikũ rĩa rũcinĩ no rĩa hwainĩ, haha gatagatĩ wĩka atĩa? Wĩhinge. Ũkahoya. No akorwo nĩ ũkũhota, nĩ ũkũhota, ti ũndũ wa kũracimicwo. Nĩguo. Nĩ kwĩyendera. Na nĩ njĩraga andũ Kwĩ matukũ maingĩ. Yes. We mwanake witũ ũhikaga mũno nĩ ngĩmwĩra rĩmwe atĩrĩrĩ, ai we, ndũkahinge na ũrimũ mũndũ wakwa, no ũkue na Ngai etwo Ngai. Nĩguo. Ũngĩkũkua. Nĩ ta rĩu acio marerĩtwo atĩ mehinge nĩgetha mone Ngai, makona Ngai. O nĩ makona muoyo ĩ, no no kũrĩ gĩkuũ kĩa ũrimũ. Ũyũ nĩ agetio thakame ĩno Nĩakorio yao. tondũ rĩrĩ kũrĩ ona rĩ nĩ gwathĩkĩra Nĩguo. ũrimũ, gwathĩkĩra ũrimũ. Kwĩ maũndũ mamwe matendaga ũrimũ, Nĩguo. kwendaga ũgĩ. Tondũ nĩguire ngĩra andũ atĩrĩrĩ hau Yes. Kĩndũ. Kanitha yakinya thaa mũgwanja, thaa inyanya rĩ, nĩ hingo. Nĩguo. Andũ atumia mainũke kũrĩ athuri ao. Nĩguo. Tondũ atumia nĩ nao nĩ mananire. Marauga no kanitha, no kanitha. Pastor, lakini muthenya wa ngũ akĩrĩ wa ngũ. Acha, acha, acha. Wa ngũ nĩ Atĩrĩrĩ, wa ngũ. Atĩrĩrĩ, Wanjikũ, tigai gũthiĩ kwaga kũrugĩra athuri hwainĩ. Ĩ, tũgĩtigire twaruga. Ona kanitha Ngai nĩ mũgĩ. Ona kanitha itũ Ngai ti tũkĩheagwo kĩrimũ. cai na Acha, mũgate. mĩgate nĩ ĩkarugwo mũciĩ. Mũrarugĩra pastor karĩ kwanyu mũrĩ. Nĩ kwanyu mũrĩ. Tũrakĩenda kũhũnio na Niĩ ona kiugo. ndiendaga ahunjia mendaga atumia matũre wabici. Ũrimũ ũcio ndiwendaga. Atumia nĩ mathiĩ kanitha mainũke kũrĩ athuri ao. Nĩ ũramahikia? Gũkĩrĩ na mĩcemanio after Mĩcemanio ya that. andũ ĩ. Twarĩkia kanitha thaa Mĩcemanio ya inyanya andũ rĩ, ĩ. atumia Gũtirĩ mĩcemanio magũgĩtigagwo. ina ikwaya ndagĩka 30 mũinũke. Nĩ thaa kenda mũkorwo kwanyu. Na ũmenye mũkarugĩra pastor nĩ athuri. harĩa andũ makoragwo na thayũ mũingĩ rĩrĩa me kanitha, araigua tu aikarĩte Ah, down. Ndathiĩ mũciĩ ndagĩthiĩ iherero. Gũtirĩ. Kuma rũcinĩ thaa ĩmwe nginya thaa inyanya rĩ, thayũ nĩ mũiganu. Ũcio ũngĩ thiĩ ũgathiĩ kwa mũthuri guo, thiĩ nyũmba cianyu, mũgake nyũmba cianyu, tigai kũhenagia athuri anyu, mũgatũra mũthiũrũrũkaga na kũu mũkene kanitha. Ĩ, pastor, rĩu tondũ Kanitha ti ya gũthũkia mũtumia mĩciĩ. ũyũ ũtigire banga na uma nyũmba Kanitha ti ya arugĩte gũthũkia rĩ. mĩciĩ. Mwaingatwo ndigoka kũmwarĩrĩria. Tũragĩũka kũrĩra nyũmba-inĩ ya Aca, Ngai. nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ti ũrimũ, nĩ kwenda ũgĩ, ti ũrimũ. Ciokiai kwĩ mĩciĩ yanyu. Mũtige gũtiga athuri anyu nona nĩkĩo maragwa kanitha. Kana Tondũ pastor, nĩkĩo mũthuri rĩ, athuri mamenaga Ngai? Nĩkĩo maramena Ngai? Reke ndĩmwĩre ma. Twĩre ma, tugire haha twaragia Tũkũragia ma, thakame ĩ. na twaragia No ũma nĩ cararũkũ. atĩrĩrĩ, ona mũthuri no amene kanitha. Nĩguo. Tondũ angĩkorwo ũkire rũcinĩ rĩ, ndũnamũrugĩra cai. Nĩguo. Nĩguo. Wacoka wainũka ũtukũ, mũthuri ndanarĩa, ciana nĩ ikomire. Wĩ mũtumia namba cigana? Ngũkĩhũrĩra mũthuri thimũ Ah, ndĩmwĩre tiga aruge. ũrimũ. Kũmwe rĩ. Baby, baby, nĩtũcereirwo kanitha ĩ. Kũmwe rĩ. Ndakwĩhoya tuma. Kũmwe nĩ ũrimũ, nĩ ũrimũ wa ũkoma. Tigai gũitira kanitha. Kanitha nĩ thiĩ andũ mahoe mainũke. Nĩguo. Ĩni. Wakorwo kanitha nĩ rũcinĩ rĩ, mathaa macio makĩiganĩte. Inũka mũciĩ ũkarugĩre mũthuri ciana. Nĩguo. Irie cabaci na irie kanyamũ kega. Ti tũkoroga gakima ũkaruga gakima na Tondũ karia. nĩko ka Na naihenya. ũkoroga na karia. Ciana ikarĩa gakima na karia. Ĩĩ. Ona mũthuri egũkĩrĩa ngima ĩyo na iria. Tũtige ũrimũ. Maũndũ mangĩ macoke Aca, mahĩtane. nĩ tũtige ũrimũ. Ĩĩ. Tũrugĩre ciana. Na rĩu rũkahega tondũ thikũ ici ũngĩ ũkĩrĩ wĩra-inĩ rĩ, Sunday matikĩ-, Saturday na Sunday rĩ, matikĩrugwo cabaci wega makĩrĩ. Nĩguo. Makĩmenya kwao nĩ Na ona kũrugagwo. ona matuo Ona nĩ tigo, hau. ona magagĩkora nyina akue. Nĩguo. Na Nĩguo. mũthuri nake akona mũtumia. Nĩkĩo marathiĩ kũnyua njohi, tondũ ndarona mũndũ aikara nake nyũmba. Ĩni. Wow. Kiugo nĩ ũgĩ. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, no iguire hĩndĩ ĩmwe MP mokĩte gũkũ gwitũ makĩnjũria atĩrĩrĩ, pastor, nĩkĩ andũ arũme mendete kanitha ĩyo waku mũno atĩ? Nĩguo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ maronda ndĩramera ma. Yes. Nĩ ĩni, andũ atumia na athuri nĩ maheo gĩtĩo. Nĩguo. Nĩkĩ? Nĩgetha na athuri makonaga Ngai. Ũguo amoka Jesus nĩkĩ? Nĩ kuona Ngai. Haki ciao nĩ Na irateterwo. ndĩratetera haki ciao athuri nĩ Nĩguo. kũrĩa ndĩmaragĩrĩria mũno. Tonaga ũrĩa maiyũraga gũkũ we. Mũno. Na kanitha nyingĩ Wanjikũ itirĩ athuri. Itirĩ athuri. Ũkoraga atumia 99%. Ĩni, tondũ na atumia athuri matigwetagwo handũ. Ta thiĩ ũrie Edward one ũrĩa akendete Jesus witũ. Mũno. Ta thiĩ ũrie Mbogo. Mbogo nĩ biũ. Hey. Mbogo na nĩamenyaga. Ona ũngĩmwĩra mũthiĩ kanitha ĩngĩ ndangĩtĩkĩra. Ndangĩtĩkĩra. Akĩmenya gũkũ Ndangĩtĩkĩra. nĩmakinyire. Nĩguo. Wow. Tuma gwa thakame. Tuma gwa thakame na nĩ wega tũkahutia maũndũ mothe. Ĩ, na tũgũthomaga rĩrĩ thimo nditanariganĩrwo. Thimo 28, mũhari wa 17. Mũhari wa 17. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Atĩa? mũndũ mũritũhĩre nĩ thakame ya mũndũ oragĩte. Mũndũ mũritũhĩre nĩ thakame Ya mũndũ oragĩte. ya mũndũ oragĩte. Koguo nĩ kũrĩ ũritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩguo. Nĩkĩo wonaga ũyũ nĩ mũtumia, ũrĩ mũtumia kaĩ mũthuri, ũtũraga ta mũndũ ũgũrũkĩte. Nĩguo. Nona ta mũndũ ũnyuaga bangi. Ti Nĩguo. bangi wanyuire. Ona ũrĩ mũtumia, Wĩna ona ũrĩ kĩagago. mũrũngarũ, ona kĩhiko, ũrĩa kĩagago. Ũkĩritũhĩrwo nĩ maũndũ. Wakĩũragire. Wakĩũragire. Ti ndauga. Ndacokera rĩngĩ hau. Atĩ mũndũ mũritũhĩre. Mũndũ mũritũhĩre. Nĩ thakame ya Nĩ mũndũ thakame ya mũndũ oragĩte. oragire. Noigua? Atũraga kĩ? Kĩagago Kĩagago-inĩ aritũhĩirwo. mũritũhĩre. Ona wahoya, ona wathiĩ kanitha, Oi, ũrĩ ma. mũritũhĩre. Kwĩ thakame oragire. Nĩguo. Wĩ mũragani. Ĩni. Mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ tondũ wa kũritũhĩrwo gũkũ nĩ kuarĩraga ovyo ovyo, Ĩni. nĩ ũrakira mũndũ tu ũguo kwambi kũrĩra. Arĩa anyite rũthĩa. Ũragie nĩkĩ kĩragũthumbũra? Ona Ndiũĩ no kaũndũ ndakwĩra mũthuri kanginyagĩrĩra. oragire rĩ. Kũrĩ andũ marutĩte nginya nda 10, angĩ nda Atĩa, atĩa? 6, Nĩguo. angĩ nda 7. Nĩguo. Angĩ nda ithatũ, angĩ igĩrĩ, koguo ciothe citarĩtwo ciĩ raini. Ti mũrigo kĩritũ Na reke gĩkĩ. ngwĩre, kwĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ nderutire nĩ ndekomborire. Wakĩrutire nda 10, wakomborire kamwe, icio ingĩ Atĩ karũgamĩrĩra icio ingĩ ciothe. Nĩ maheni. O mũndũ wamũrutire nda yake. O mũndũ nda Ikombora yake. rĩake. O mũndũ Ikombora rĩake. Ikombora rĩake. Ĩni. Wa. Ĩ? Atĩ mũndũ mũritũhĩre nĩ thakame ya mũndũ aragĩte nĩ mũũri wĩyerekeirie o irima-inĩ. Very good. Erekeirie kĩ? Irima-inĩ. Irima-inĩ. Mũndũ ũtũraga ategeraga. Arorete irima-inĩ. Koguo athĩrĩirwo gũkua. Athĩrĩirwo thĩna-inĩ. Koguo mũndũ nĩkĩ atũra na kĩagago. Nĩ ndauga kana nĩ Bibilia? Nĩ. Mũndũ nĩ atige kũmũrigĩrĩria. Mũndũ nĩ atige atĩa? Kũmũrigĩrĩria. Ĩni, ona ũngĩgeria kũmũnyita ndangĩhotekeka. Nĩ athiĩ. Nĩ mũndũ ũthiĩte. Atũraga ũguo. Nĩkĩo ũkoraga iko nyingĩ, ona ũngĩhikia gaitũ onake gathaka, gatigatũra gwaku. Aca. Gagũtũra korũraga na gathiaga. Gakĩũragire. Ĩni. Kena Nĩ kĩmũrigo. thakame ĩyo. Nĩ thakame ĩramũthumba. Ona ũngĩhikio nĩ pastor, ona ũhikio nĩ bishop, ũgũtũra kĩagago. Na nĩkĩo ũrakora nginya nyũmba mũtikaiguana. Ũgũtũra rĩ thĩna harĩ bishop, ũgũtũra e thĩna he pastor, tondũ ũtũraga wĩ mũragani. Na gĩtũraga ũyũ nĩ mũragani. Atĩ na Nĩkĩo nĩ Ngai- mũndũ ũrĩte erekeire irima-inĩ. Ĩni, nĩ mũndũ ũrĩte. Ĩni, ti ndauga. Wa. Na haraiga atĩ ndũkamũgirĩrĩrie rĩ, nĩ angĩkorwo rĩngĩ auge nĩ anogio nĩ mũtũrĩre, arenda kwĩyũraga, tigana nake ke ũrĩa gwĩka. Akĩroho ũcio ũramũnyita, githĩ ti kũrona maroragana kaĩrirwo atĩa? Githĩ ndũnjũrie kĩrĩa kĩu? Nĩ ndakũria. Mũndũ githĩ tikĩo aratũra endaga kũragana? Tondũ roho ũcio nĩ ũramũthumbũra. Koguo thakame ĩrĩa nayo ĩkamwĩtia gĩkuo ta Nĩ kĩu. mũrigo, nĩ mũrigo ũtũraga thĩinĩ wake, ũmũthumbũraga o hĩndĩ. Ndangĩiganĩra ona ũngĩtũra Ndarĩ na ũmwĩraga. kĩhurũko. Ndarĩ kĩhurũko, egũtũra athiũrũrũkaga. Ũgwĩka atĩa? Ndũkamũgirĩrĩrie. Ndũkamũgirĩrĩrie, reke athiĩ. Nĩ athiĩ akeĩke ũguo. Ĩni, mũndũ ũcio ona ndũngĩmũteithia. Akĩũragire. Na nĩguo na nĩ ndauga piũ. Ona kwĩ mũtumia wa pastor, wĩ mũtumia wa bishop, ũrĩ mũtumia wa apostolo, wĩ mũtumia wa evangelist, wĩ mũtumia wa kanitha, wĩ wa mũthuri wa kanitha, wakorwo ndũgakombora roho ũyũ, ũgũtũra gũthumbũra ona wahonoka. Kwonoka githĩ ndikũririe atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kaini Adamu na Hawa kũrĩa rĩ, nĩo matũciarire rĩ, na nĩ marumwo rĩ, ũtũraga ũthĩnĩkaga nĩkĩ we? Ndũngĩthiĩ thibitarĩ, ona ndũngĩthiĩ thibitarĩ. Aca. Ũngĩgaciaragĩra mũciĩ. O ũguo. Ĩni, cũa gakauma. O ũguo. Ĩni. Kũihia mũndũ angĩihia. Wakorwo nĩ mũndũrũme nake angĩhuhagio nĩ mũbu gakauma. Wakorwo nĩ mũndũrũme nake tũtingĩthumbũkaga. Aca. Tarũria Pastor Mathenge. Mũtingĩrutaga mawĩra Tarũria Pastor maritũ. Mathenge athumbũkĩte atĩa? We athumbũkaga akanjia ũhoro kabiacara, ageciria ũhoro wake, agathithina. Ũreciria Pastor Mathenge na nĩguo athomire. Arathumbũka gũthumbũka. No Wakorwo nĩ nginya pastor, arĩe thithino wakorwo nĩ yake. pastor. Ona ndoka gũ kanitha kũrũgama kuma kĩroko nginya hwainĩ gũthithina, nĩgetha Ngai onekane. Na ndaga gũthithina Ngai onekane. Na nĩke nĩngwĩra ahunjia, nĩngwenda kweria ahunjia, ahunjia aingĩ metĩkĩtie atĩ atũra kanitha ahunjagia ndarĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ ageka. No nginya ũngĩenda kũrathimwo, no nginya ũrute nginya wĩra ũcio ũngĩ nĩgetha nginya kũrathimwo. Atĩrĩrĩ, To gũtũra kanitha-inĩ. tabana ĩno nĩ Ahunjia topic maingĩre yayo biacara-inĩ. kando ĩ. Matiagĩrĩire, mũndũ wa kĩgongona ndagĩrĩire kũrĩa Nĩ kĩgongona-inĩ. wagire kũrĩa, no nawe rĩ, ruta wĩra. Yakorwo we no mĩako yangĩ moigaga atĩ mwĩto wakwa nĩ full time pastor. Ona ningĩ full time na nĩrutaga wĩra, ona ndio full time na nĩrutaga wĩra. Reke tũrute wĩra. Hena argument Nĩkĩo ũrakora rĩrĩ Wanjikũ witũ na tũrĩ aria. Yes, nĩ tũrĩ, ĩno nĩ topic Nĩkĩ kĩratũma ng'ima. mũhunjia arumage acirika? Nĩkĩ kĩratũma mũhunjia atũraga eraga mwakũruta nĩ mũtikũrathimwo, ona mũtikagĩa kĩndũ, tondũ nĩ agire kũruta wĩra? Atũraga kĩondo-inĩ. Kĩondo kĩaga gwĩka atĩa? Tondũ nani ndanoka kanitha-inĩ, ngatinda Tuesday na hwainĩ njarĩtie na andũ othe, ngĩthiĩ kũrora kĩondo ngakora mũthenya ũcio ti kwega. Nĩ Iria merĩ, cioneka rĩ, 250 tũna. iria cioneka ngamenya niĩ pastor rĩ, ngũnengera arĩa matarĩ, ngathiĩ ũguo. No ũndũ Ngai nĩ ahete hinya rĩ, ndingĩruma mũndũ. Ona ũcio ũkokĩra thiĩ wĩra, ndute wĩra. Githĩ tiguo Wanjikũ? Ona ningĩ full time. Githĩ ũmũthĩ ndirĩ gũkũ? Nĩ gũkũ. Githĩ Tuesday ndiarĩ kanitha? Ona kiumia gĩkĩ gĩothe Ona Tuesday wĩ ndiarĩ gũkũ. kanitha? Githĩ Saturday ndigakwa kanitha? Saturday rĩngĩ kwĩna ũhiki. Githĩ ndi full time? No Ngai nĩ agire gũkũhe ũgĩ ũrute mawĩra mangĩ, tiga kũrumaga acirika. Ũguo pastor gwĩkuruhania Na thĩinĩ niĩ wa nĩ thũire- biacara, matigũka gũtũnina ithuĩ tũtarĩ ahunjia mwekuruhania biacara-inĩ Oh, rĩ. ahunjia? Ĩ. Nĩkĩ? Ĩ, tondũ mwĩna powers gũtũkĩra. Ciakĩ? Rĩu mwoka biacara-inĩ nĩ mũratũnyua. Wetia favor Atĩrĩrĩ, ĩgoka wĩra. Exactly. Gũtirĩ biacara na gũtirĩ wĩra mũndũ agirĩtio. Ona Paũlũ rĩ, andũ maugaga atĩrĩrĩ, Paũlũ atumaga hema nĩguo. Githĩ ndahunjagia injiri? No andũ matikauga atĩ ahunjagia injiri ndetagia sadaka. Nĩ etagia. Paũlũ nĩ etagia. Ona rĩmwe maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Yes. andũ a kanitha, kanitha ĩ, kanitha ĩ yarutire nginya Paũlũ akĩmaka. Yes. Tondũ marutire nginya ũtonga wao wo wothe, indo ciao ciothe. Ĩni, na no tumaga njũ njũa na akendia. Na Luka arĩ anga ndagĩtarĩ. Luka arĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Na no arahunjia, na no arathondeka andũ, ona no arĩ ndagĩtarĩ wa Paũlũ. Nĩguo. Ĩ tiguo? Nĩguo. Agĩte kũnina mawĩra ma thibitarĩ nĩkĩ? Luka agĩte kũnina mawĩra ma thibitarĩ nĩkĩ? Na ũndũ ũyũ wa atĩrĩrĩ, ĩno topic wa njiko nĩ gũkorwo ĩ njariĩ mũno. Nĩ njega. Jesu akĩkora arĩa nao magĩtega thamaki ciao kũrĩa mera, Ĩni. tigai ũguo mũreka, Mũnũmĩrĩre. mũnũmĩrĩre. Ĩ, ũguo nĩ mamba gũtiga mawĩra Ona mao. magĩcokire kuo, ona Jesu athiĩ magĩcokire kuo. Okay. Ona Jesu, ona Kĩu Jesu kĩu akua rĩ, tũtiĩragwo, kĩu Koguo ti tũtiĩragwo. kũmera merie mũtikanatege. Nĩ macokire. Ambai mũnũmĩrĩre. Atĩrĩrĩ, kũrie, Ĩ. rĩrĩa Jesu mathire kanitha-inĩ rĩ, agĩtio mbeca rĩ, Ĩ. atũmire Petero eke atĩa? Akanyite kĩũngũyũ. Anyite kĩũngũyũ, arute kĩ? Orage, arute cekeri yarĩ Cekeri. thĩinĩ. Ti gũtega ategire? Nĩ gũtega. Matiarĩ na Jesu. Marĩ nake. Tige ndeto ciaku. Alright. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, ngũita thakame. Yes. Rĩrĩa waitire thakame, thakame ũthĩ wanaita, Nĩguo. ũrĩ mũthigari waitire thakame ĩtarĩ Ĩtehĩtie. ĩtehĩtie, Ĩtehĩtie. ũkĩheo nĩ mũndũ mbeca ũrage kana ũkĩũraga mũndũ, Yes. ũrĩ mũcinga ũcio wetwo rĩ, Nĩguo. ti wa kũraga mũndũ thakame ĩtagĩrĩire, nĩ akũraga mũkora, Nĩguo. nĩ akũraga mũici, Nĩguo. nĩ akũraga mũndũ kwendaga gwĩka ũru. Yes. Ĩyo ndũkorio. Nĩguo. Ona ũrĩ mũjeci ũngĩthiĩ ũkũhũranagĩra Kenya, na wona arĩa nĩ mekwendaga gũtũhũra bomu, Yeah. ũrage, ĩyo ndũkorio. Ona ndagĩtarĩ angĩkorwo nĩ mũtumia uma na nda, Yeah. na mwana ũcio uma mũkiha-inĩ ũrenda kũmũhonokia, Nĩguo. kana mwana ũcio mami wa uma na cukari, Yeah. na uma na pressure, na uma handũ danger, Yes. no angĩakua wamũhonokia, ndũkorio. Tareke tũtanĩma haha ũguo ha ndagĩtarĩ, tũcoke oroho rĩngĩ. Ndagĩtarĩ nĩ egũka wone mũrwaru ũyũ nĩ arwarire o kũrwara biũ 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 biũ. Twĩ ta bamĩrĩ tũcire atĩrĩrĩ, tũmwĩke mercy killing. Hey, bana, kĩu nĩ gĩkuo gĩa kũraga, kĩu nĩ mũkorio. Marigĩrĩrio arĩgĩkua. Tarĩu Pastor, njugaga arĩgĩkua. Amerika rĩ, atĩ katimia kangĩkorwo nĩ koragwo, Ĩni. ũngĩũraga ma Ngai nĩ ũkorio. Akĩrorete oho Thakame tũtikĩmũhuhũkio ĩyo nĩ tene. ũkorio. Ona angĩkorwo nĩ karwaru karwarĩte gagĩkua, Ĩ. reke gakoragwo nĩ Ngai. Ĩ, Ngai agakoya, tigana nako. Atũigĩrĩre mabirũ. Ĩ, nĩ ũkũrĩha mbirũ icio, ona kabarĩ rĩ, angĩkorwo nĩ ndũkĩmũtware mũciĩ, aikare nyũ mũciĩ ũkĩmũhagĩre tũtara kũu, agĩkuĩre hau Ngai Thĩinĩ wa western countries akĩrĩ guo mareka Hey, kaingĩ atĩ ũretwo kĩro mũrwaru ũrĩa wanyu finally no andũ acio nĩ gũthoma agakua. mathomire makĩgĩa mbeca, makĩnana makĩnana, matiendaga kũnogio nĩ tũcũcũ, matiendaga reke ngwĩre, ta niĩ cũcũ witũ arĩ mũndũ ndĩrakenaga atĩ ngathiĩ kũmuona akũrĩte mĩaka Nĩguo. ĩna mĩaka one anga 20, 130, ndĩrakenaga atĩ ii ona arĩ kũnja ndĩrathianga mwe igũrũ ngakena, tondũ nĩ ndĩramenyaga kĩu nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo. Kĩu nĩ kĩrathimo. Cũcũ ũcio angĩthiĩ tu akũgĩre guoko agũtuire mata na nĩ wagĩa mĩaka mĩingĩ. Na njĩra andũ atĩrĩrĩ, Wanjikũ, tathikĩrĩria, rĩrĩa ũgũtũra, ona angĩkorwo mũtirĩ cũcũ wanyu kana mwĩ nake, cũcũ wanyu ũcio rĩ, tagĩaga kuo na mbeca ũkamũtwarĩra, na akorwo nĩ akuire rĩ, Yeah. tathiĩ ũcarie mũtumia ũngĩ wa itũra kana mũrataguo mũkũrũ biũ wĩna mĩaka igana, ta mũtwarĩre nguo, Nĩguo. tathiĩ ũmũtwarĩre mbeca thigũkũ. Witũ arorete 100. Ũcio kwanja rĩu, ta mũtwaragĩre thigũkũ. Nĩguo. Ma Ngai, we nĩ wagĩa mĩaka 100, Nĩguo. wakĩgaa kĩrathimo. Ũguo mercy killing ĩno tũiguaga ũhoro wayo atĩ mũrwaru ũcio tondũ arorete o gũkua rĩ, nĩ tũmũhoranĩrie macini ĩyo Ngũrie. yake o rĩmwe. Corona yoka rĩ, nĩ marakuire marĩ athomu na ithomo ciao Mandagĩtarĩ acio. Ĩhĩ, acio a mũrĩmo acio moragaga, Yeah. nĩo Ngai arokire anina. Nĩguo. Ithuĩ tũtarĩ gathomo rĩ, ithuĩ tũtarĩ na maũndũ macio tũtakinyĩte tekinoronjĩ ĩyo rĩ, tũratigirwo kũu. Tũrarwarire tũkĩhonaga. O tũkĩhonaga. Nĩguo. Ona tũranyua mĩthukũrũi tũkahona, tũkanyua wanjirũ wa kĩeni, Nĩguo. tũkahona na malaria tũkahona, na tũtinyuĩte ndawa. Nĩguo. Ũgathiĩ ũkagĩra wanjirũ wa kĩeni, ũgacamũkia, ũkaringa rimuni ĩgathira. Nĩguo. Ĩ, acio no gũkua marakuaga nĩkĩ? Tondũ nĩ moraganire nao, thakame yao Ngai aroka amanina. Nĩguo. Tiga na gũita thakame ya andũ. Nĩguo. Thakame ĩyo nĩ ĩrĩraga na nĩ ĩrĩ ruo. Nĩguo. Ũrakorire andũ acio makuĩte, gũkua marakuire. Mũno, Mokanagio mũno. barabara. Kaũtanona bũrũri ũyũ wĩtagwo bũrũri ũrĩa wĩtagwo Brazil, Brazil maraumĩrire marauga gũtirĩ Ngai, ona tũtiũĩ Jesu. Yeah. Andũ nĩ matige gũthakaga na ũrimũ, nĩ mauga gũtirĩ Ngai na gũtirĩ Jesu. Mũthenya ũyũ ũngĩ Yes. kũraurire mbura, marathirire andũ gũthira makiri ma Nĩguo. andũ, manyũmba marakuo, makari marĩa marathiaga namo manene Yeah. marakuo nĩ maĩ, ona ũmũthĩ amwe matimoneka Nĩguo. nĩ ũndũ wa kũruma Ngai. Ngai ekuo na Nĩguo. matikanaĩte na matikanauge gũtirĩ Ngai. Nĩguo. Ngai ekuo, na akorwo Yes. ndũĩ gũtirĩ Ngai rĩ, wethiĩ ũgĩkana kwaku, ũkire. Nĩguo. Ũkire. Niĩ reke ndĩmwĩre ũndũ, mũthenya ũmwe ndekire ũguo ndĩkĩhĩ ndika ndarĩkĩka ndaruĩte. Twana iria twake twagiũkaga hau ngamera niĩ ndionaga ta kũrĩ Ngai. Niĩ nĩ mugi. Niĩ o niĩ o niĩ Moi onaga Nduonaga ta kũrĩ Ngai. Niĩ ndionaga ta kũrĩ Ngai tondũ rĩrĩ nyonaga tarĩ kĩũndũ ũguo ĩ andũ maugaga kwĩ Ngai. Ta reke ngwĩre ndagĩka 10 Ngai okire akĩndua ta gĩtumumu. Atĩa atĩa? Ma Ngai ndionaga. Ndaikara ũguo nĩ tũraria nao no maitho makwa matirona no ndiramera ndirona. Nĩguo. Ngĩikara ndagĩka 10 ngiuga na ngoro atĩrĩ ĩ Ngai kwĩ Ngai na kuma ũmũthĩ Ngai wĩ kuo na niĩ ũmũthĩ kuma ũmũthĩ Ngai ndikauga ndũrĩ Ngai. Maitho makĩhingũka. Ngai nĩendire gũgũpruvĩra ndĩ kuo. Kũprove kwĩ Ngai. Nduonaga nĩ tondũ wa mahinya Na niĩ mangĩ. ndarĩ kĩhĩ hĩndĩ ĩyo. Ma ndarĩ kĩhĩ. Kĩo Nginya kĩrĩa ũmũthĩ kĩo. ũndũ ũcio nĩ ũngĩnjĩra ũngĩigua gũtirĩ na kuma hĩndĩ ĩyo ndĩraga andũ we ndũkauge gũtirĩ Ngai. Mungu yupo. Ngai ekuo. Nĩguo. Niĩ ndonire ndonire nduma ndagĩka Kwĩ 10. mũthenya. Ĩ, ngiuga na ngoro na no Ngai ngũciragia kũndua kĩndũ biũ nĩ rĩrĩ nĩamenya nĩ ngamũtungata wega. Nĩguo, Na nĩamenya nĩguo. nĩ ngarũgama nake biũ na ndĩmwarĩrĩrie ona guoko kwana nĩ ngamwarĩrĩ Nĩ ũkamwarĩrĩria. Niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai. Nĩguo. Na andũ arĩa mamenyaga kwĩ Ngai nĩ mathiaga kũraihu. Nĩguo. Ũngĩkaruma Ngai ma nĩ ũgathira. Nayo thakame wanaita. No thiĩ No cunguce rĩrĩ ĩgakũrĩrĩra. nona andũ aya mauga gũtirĩ Ngai na gũtirĩ Jesu. Ta thiĩ maume thutha makuĩte Mũno. Marathira ta Mũno. Marakua ta ngitĩ. Marathika no hĩndĩ Nĩguo. tondũ wa kũruma Ngai na kuga gũtirĩ Ngai. Nĩguo. Kwĩ Ngai. Nĩguo. Niĩ ndirĩ thĩna mũndũ ahoe Ngai wake. Nĩguo. Wakũhoya Kĩrĩnyaga hoya Kĩrĩnyaga. Nĩguo. Wakũhoya Kilimanjaro hoya no ndũkarume Ngai witũ. Nĩguo. Ngai witũ ena hinya Nĩguo. na nĩekaga. Nĩguo. Wow. Ngwĩciria mathaa maitũ no mega na Wanjikũ wa Mbogo nĩ tweruta ũhoro wa thakame mũndũ aitĩte no ĩrĩ kuma thutha. No ĩrĩ kuma thutha na Nĩguo. no ĩrĩ gũtetia na Nĩguo. nĩ wakĩigua atĩ nginya Bibilia nĩ yauga atĩ ndũkagirĩrĩrie ũcio ũteng'erete kwĩĩka ũũru Irima-inĩ. tondũ nĩ thakame ĩyo ĩramwĩtia. Very good. Nĩyo ĩrathiĩ ĩkĩnungaga, nĩyo ĩrathiĩ ĩkĩmwaragĩria. Ĩrĩa aitire tĩri-inĩ gwata Ĩrĩa aitire kaini akĩrwo tĩri-inĩ. no ĩratetia nĩ ĩretia kũrĩhĩrio. Na tũtinarĩkia nĩ tũkaria atĩrĩrĩ Tondũ kĩũria kĩu nĩkĩo tuma nakĩo na nĩ mathaa ndĩrĩa tũgakĩaria biũ. Nĩguo. Twambe tũthiĩ break. Twambe tũthiĩ break. Mwĩroreri wa Kĩheo TV nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo na ũmũthĩ twagĩkorwo tũgĩthathaũrĩrwo maingĩ megiĩ igũrũ rĩgiĩ ũitangĩki wa thakame. Nĩguo nĩguo. Na thakame ĩrĩa ĩcokaga kũrĩrĩra mũndũ. Na nĩ thakame ĩtehĩtie. Nĩguo nĩguo. Yes. Atĩ ũtaruta igongona no ũmenye ona waruta igongona nĩ harĩ mĩhaka Nĩguo. ũtangĩkĩra. Na wage kũnyitwo we mwene njiarwa ciaku nginyagia rũciaro rwa kana no rũherithĩke nĩ ũndũ waku we thakame waitire. Nĩguo nĩguo. Yes. Nĩ harĩ mũndũ andĩkĩte indo ĩngĩ akauga atĩrĩrĩ gũthoma Bibilia to gũthoma Nĩguo. no nĩ ũbatiĩ gũikara na mũthathaũri wa Nĩguo. kiugo kĩa Ngai ũkamenya makĩria. Nĩgetha ũgĩe na revelation kana ũtaũku ũrĩa Nĩguo. ũrĩ wa ma. Nĩguo, nĩguo. Yes, na hau nĩho twakorwo tũgĩkinya na ndungata ya Ngai na nĩ twateithĩka mũno makĩria na no tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũkĩmenye atĩrĩrĩ tondũ thakame yanakorwo ĩgĩitangĩka rĩ na tondũ twanaita thakame kana andũ manakorwo magĩita thakame rĩ kumania na hau rĩ andũ magwĩka atĩa hihi mĩhiano thĩinĩ wa Bibilia andũ maneka ta ũguo tũgakorwo tũkĩruta makĩria ũrĩa mũndũ angĩgĩteithĩka nĩgetha thakame ĩno ĩtige gũkorwo atĩ nĩ ĩramũtetia na nĩ ĩramwĩtia kaingĩ kaingĩ. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩ gũkũ gwa Kĩheo TV kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku nĩ ciũria anja na na kĩhonia Nĩguo. gĩa thĩna ũcio. Yes. Na nginyagia hau twakinya nĩ wega nĩgetha ndungata ya Ngai akorwo agĩtũhingĩra na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia kiumia kĩngĩ kĩrĩa Ngai agatũhe. Mwathani arogocwo. Amen. Wa Mbogo Ngai akũrathime. Amen. Kinyanjui Ngai akũrathime. Amen. Nĩndakena mũno. Asante. Na ndamwanjĩra kwĩna ciũria nyingĩ mũno. Ciũria ciroka rĩ, haha mĩta ndĩraciona ikĩikũrũka rĩ. Nĩguo. Mũtikamba mũthomere. Nĩguo. Nĩgetha nani rĩ, ndĩmahe ũhoro makĩria. Nĩguo. Tondũ ona ndĩrona harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ĩ niĩ ndeithagia mũndũ ngathĩna rĩ, nĩkĩ? Nĩguo. Ĩ niĩ ndahe mũndũ mbeca ciakwa kana ndamũhe irio rĩ, nditeithagia. Nĩguo. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩtũgathoma. Nĩguo. Kũrĩ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, no ũkue gĩkuũ kana ũrĩo nĩ thĩna wa mũndũ ũngĩ wekire. Nĩguo. Nĩtũkona na tũkaria Bibilia-inĩ. Nĩguo. Nĩgetha Bibilia nĩyo mwarimũ witũ, Nĩguo. nĩyo ĩgatũteithia. Na maũndũ maya twaragia rĩ, no ma ũndũire. Nĩguo. Tondũ marĩ o kuo. Nĩguo. Ona yonaga makiuga rĩ, mathĩna macio nĩ mahĩtũkagĩra. Yes. No ithuĩ tondũ tũrĩ ahonoku rĩ, tũtingĩita thakame cia mbũri. Nĩguo. Acio maitaga reke maite. No ithuĩ hakwa rĩ, niĩ ndĩra kwaria cia mũndũ. Nĩguo. Ũcio ĩno ũmenyo ũcio rĩ, nĩagaite ciake. Nĩguo. No citũ rĩ, tũkũruta thithino itũ, Nĩguo. tũrehe kĩgongona-inĩ, kĩgongona gĩtwarĩrĩ Gĩtwarĩrĩrie. gĩtwarĩrĩrie. Nĩguo. Tondũ kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ marathimwo Nĩguo. na maũndũ ma magĩre, tondũ ona ta niĩ Yes. twarĩ arume, Nĩguo. tũtiarĩ gwitũ tũtiarĩ kĩndũ, tũtiarĩ mũgũnda, tũtiarĩ mbeca, na Ngai agatũruta thĩna-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩkombora. Nĩguo. Niĩ ndĩ pastor, Nĩguo. ngekombora ti rĩmwe kana merĩ kana matatũ mana, Nĩguo. Ngai akandathima. Koguo nĩ ngwenda ona aya maranjũthĩrĩria Yes. ahunjia, Mabishofu ona umamenye kwi maundu mamwe magathutha no mekombore na mutura weketia ona atumia ahunjia ni metuaga ni maikirire nyumba cia ahunjia kuhorwo ti thina ndiraugire kuhorwo ti thina ona kuhonoka ti thina ni turenda kindu kiria gigituma twahonoka turathimwo guku na tukarathimwo iguru na tukona Ngai reke tumahoere ciũria ciothe nitugacokia twi haha matuku maingi nigetha turute andu na murathimwo. Reke tumahoere. Jehova Ngai muthingu, Ngai mutugi na Ngai muigua tha, nituoka mbere yaku mĩaro-inĩ ya ũmũthĩ mũthamaki mwega tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩkomba tũgĩgũtũgĩria ithe witũ ũrĩ Ngai mwega ũrĩ Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Nĩtũkwendete Baba tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ we wombire thĩ na igũrũ, we Ngai mũthamaki mũtũra muoyo, wekĩrire njata na mweri ona riũa ithe witũ, ũgĩkĩra Ngai iria ũgĩkĩra njũĩ mũthamaki Ngai wa muoyo, we wekĩrire thamaki cia maĩ-inĩ tũraga maĩ-inĩ ithe witũ ikahuhia na itikuaga Ngai, ona ũgĩkĩra nyoni na ciara-inĩ ithe witũ ũrogocwo mũthamaki mwega atĩ ciũmbũkaga Ngai na ciũmbũka ikauma thĩ na igathiĩ rĩera-inĩ Ngai ona itikuaga mũthamaki Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai mũthamaki Ngai mũtũra muoyo, we ũheaga nyoni cia rĩera-inĩ Ngai ũgacihe irio ikarĩa ithe witũ na itirĩmĩte Ngai, ũrĩ Ngai mwega ithe witũ ũrogocwo na ũrokumio. Nĩ ngwendete Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai tawe ithe witũ, warutire mũndũ gũgĩkua aita thakame nĩ tondũ wa mũtũrĩre witũ ithe witũ. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ rutani ũyũ mũthamaki mwega. Reke Ngai tũrutie andũ aku maũndũ marĩa mangĩtũma maume thĩna-inĩ, arĩa mangĩtũma maũndũ maya magacĩre, ũrĩa ũngĩtũma Ngai matũrĩre wao ũgarũrũke ithe witũ, matuĩke a kũrathimwo, matuĩke a kuona maũndũ mega, arĩa matarĩ ciana magĩe ciana, arĩa matagĩa ihiko magĩe ihiko, arĩa matagĩa kĩndũ magĩe kĩndũ, nĩ tondũ wona Ngai waharũrũka na ũcenjie mũtũrĩre wa ithe witũ, nĩ makĩe na mũtũrĩre wa gĩkeno kĩeha gĩkinye mũthia, matige kwĩhũra njeki thĩinĩ wa thithi ciao na rĩu mũthamaki mwega, ona matige kũinamia thithi ciao, matuĩke a kuoya mĩtwe yao na igũrũ makiuga atĩ Ngai nĩ wĩkaga maũndũ mega. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna andũ maigua maũndũ mega Ngai twamaruta ithe witũ, na kuma ũmũthĩ rutani ũyũ ithe witũ nĩ mekuma thutha na mũtũrĩre wao ũgarũrũke. Nĩ ndagũcokeria ngatho, marathime no meke maũndũ mega. Kwĩna atumia mararĩra maithori matirĩ ciana, ũromaririkana ũmahe ciana. Kwĩna andũ Ngai me thibitarĩ na nĩ arwaru Ngai ũromahonia. Kwĩ me nyũmba ithe witũ tambũrũkia guoko gwa tha Ngai tũmahonie. Kũrĩa mohoirwo matiĩhĩtĩtie Ngai ũromaririkana meke maũndũ mega. Ona kũrĩ andũ mekire maũndũ maya matakũmenya, magĩita thakame matakũmenya, Ngai witũ marekombora nao matuĩke gũkomborwo, matuĩke a kũgarũrũka ithe witũ, matuĩke a kũrathimwo, njiaro ciao itikanarere Ngai. Na rĩu Ngai weka ũguo ithe witũ, nĩ ndĩgũcokeria ngatho na ngakwambara. Nĩ ndahoera Wanjikũ wa Mbogo, nĩ ndahoera Wanjikũ wa Kĩnyanjui, onao ithe witũ kũngĩkorwo kwĩna mahĩtia mahĩtirie ũromarekera ithe witũ, nĩgetha magakuona na matuĩke a kũrathimwo. Nĩ ndahoera nyũmba ciao, nĩ ndahoera mĩciĩ yao, ona andũ a Mwangaza, nĩ ndahoera nginya ithe witũ me macini-inĩ ithe witũ, ũromaririkana ithe witũ. Ngai witũ mũthamaki mwega, Karibo ũromũririkana, Paulo ũromũririkana ithe witũ, ona Eric ũromũririkana Ngai wa muoyo ithe witũ mũthamaki Ngai wa muoyo ũromeka maũndũ mega. Ona twĩna thĩinĩ wa studio ithe witũ ũromaririkana ithe witũ, Pastor Mathenge, ona Teacher Agnes, ona Apostle na aya angĩ othe Ngai ũromaririkana meke maũndũ mega. Ndahoera bũrũri wa Kenya, ndahoera ndungata ciaku, ndahoera mũthamaki mwega, arĩa othe marĩ tũthikagĩrĩria ũromaririkana kũrĩa marĩ, ũmaramĩrie mĩhaka no meke maũndũ mega, tondũ ũrĩ Ngai mũthingu na Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha. Wega-inĩ waku Baba na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka maũndũ mega. Mũtũkorage thĩinĩ wa YouTube, mũgatũkoraga thĩinĩ wa Facebook, ona TikTok tũrĩ o kuo. Ngai aromũrathima. Amen. Nawe mwĩroreri wa Kĩheo TV, oya kanya gaka ũkorwo ũkĩgayana kiugo gĩkĩ kũrĩ andũ aingĩ, ũshare maita maingĩ ta ũrĩa kwahoteka, nĩgetha ona mũndũ ũcio ũngĩ onake atuĩke wa kũgĩa na ũgĩ na ũmenyo. Asante sana, tucemanie thĩinĩ wa kiumia gĩũkĩte. Ndũkariganĩrwo nĩ gũshare, kũlike ũndũ ũmwe na gũcomment thĩinĩ wa Facebook ya Mwangaza wa Neno FM. Kwa ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 22913. Tucemanie kiumia kĩngĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. Wewe ndiwe Mungu. Wa Kĩheo TV, reke ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũgĩtĩkĩria ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai gũkorwo akĩehera thĩinĩ wa mĩtambo, na niĩ ngĩkorwo ngĩoya ndũmĩrĩri ciaku oro ũndũ ũmwe na ciũria iria ũthiĩte na mbere na kwandĩka. Nĩ gĩthomo kiuma kĩega mũno kĩegemaine na moko marĩa maitaga thakame, na ngakĩona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, ciũria nĩ nyingĩ mũno, na andũ nĩ makĩrĩkia gũgĩkorwo makĩamũkĩra ũrutani ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũririkane atĩ no ũkorwo ũkĩandĩka kĩũria gĩaku mwena wa Kĩheo TV Facebook, Oho mwena wa YouTube ya Kiheo TV no ũkorwo ũkĩandĩka kĩũria gĩaku kuona atĩ kĩthomo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere kana tabarĩra ĩno ĩgĩthiĩ na mbere twĩ live mwena wa Facebook ya Kiheo TV oro ũndũ ũmwe na YouTube ya Kiheo TV. Oho mwena ũrĩa ũngĩ wa Mwangaza wa Neno FM ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku 22913 na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩciona. Ngĩrora ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩthoma cia mwena wa YouTube ya Kiheo TV ngakĩona mũndũ gwĩtwo Sheri Duati agakiuga nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo tũgĩterebwo nĩ Phyllis Mbogo na Wanjikũ wa Kĩnyanjui na twĩ hamwe mũno nĩ tũrathimĩtwo, asanti sana. Ũgakiuga atĩrĩrĩ Sheri Duati, "Greetings to my spiritual daddy, Bishop Edward Mwai, and the entire Jesus Winner Ministry pastoral team. More grace, a long life for your great zeal to serve God and spread his gospel." Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Sheri Duati. Lawrence Wachira ũgakiuga tuned wĩ kũrĩa mwena wa Nairobi kana kaunti-inĩ ya Nairobi. Mika Luta ũgakiuga salimia my spiritual father. Thengio mũno. Mimo N ũgakiuga tuned. Sara Githaiga ũgakiuga tuned. Henry Wainaina ũgakiuga watching from Doha, Qatar. Asante sana. Sheri Duati ũgakiuga mũndũ wa gũita thakame innocent arumĩtwo nĩ Ngai oro ũndũ ũmwe na akarumwo nĩ thĩ. Sheri Duati ũgakiuga gũkũ Kĩheo TV kwagĩrire maĩ solid, ũgakiuga nĩ kiugo kĩega mũno na kina morutani maingĩ. Wambui Cosmas ũgakiuga atĩrĩrĩ, tuned in from North Carolina. Asante sana mũndũ wĩtwo Wambui Cosmas. Zack Moyo ũgakiuga tuned in live. Asante sana Wambui Cosmas. Oro rĩngĩ ngagĩkuona ũgakiuga salimika sana my spiritual daddy, continue praying for us. Asante sana. Naomi WK ũgakiuga watching. Zack Moi ũgakiuga great revelation, our spiritual daddy. Asante sana. Wambui Cosmas ũgakiuga wow, may God intervene. Asante sana. Jennifer Muri ugakiuga salimika sana my daddy. Asante sana. Sara Githaiga ugakiuga na usalimie daddy sana. Amika Luta ugakiuga amen. Sheri Duati ngagĩkuona oro rĩngĩ ũgakiuga gũita thakame ĩtehĩtie gũtũmaga mũndũ egwatĩre kĩrumi na iherithia rĩa Ngai, ona mũiti thakame angĩaga gũkinyĩrwo nĩ iherithia rĩu nĩ rĩkinyagĩra nginya njiarwa ciake. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sheri Duati, ndũmĩrĩri njega mũno, na ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma icio tũmĩte mwena wa YouTube ya Kĩheo TV. Ngakiona Wambui Cosmas ũgakiuga haki si wachawi wa Mukurweini kwetu wa repent, wametuzoea sana. Aha, ũgakiuga ũrenda mũhoerwo mũno. Lucas Wachiro ũgakiuga excellent. Asante sana Wambui Cosmas. Ngai kuonoro rĩngĩ ũgakiuga Mungu nisaidie kusimama na kazi yako. Asante sana. Dorcas Duko ũgakiuga tuned in na ũgakiuga Mungu anihurumie siku kuwa mzuri. Asante sana mũndũ gwĩtwo Dorcas Duko ũgakiuga tuned in, Mungu anihurumie sikuwa mzuri. Wambui Cosmas ngagĩkuona oro rĩngĩ ũgakiuga adadi hey, na ũgagĩkĩra kaimoji ka mũndũ mumaku hau. Thengio mũno Cosmas. Wambui Cosmas ũgakiuga atĩrĩrĩ, na huku wale wanapewa dawa za kukufa haraka ukiwa terminal disease wako na makosa? Kĩu nĩ kĩũria kĩũrio nĩ mũndũ gwĩtwo Wambui Cosmas, agakiuga na huku wale wanapewa dawa za kukufa haraka ukiwa terminal disease wako na makosa? Nĩ ũgakorwo ũgĩcokerio Wambui Cosmas nĩ ndungata ya Ngai. Mika Ruto gakiuga excellent. Dorcas Duko gakiuga woi, Mungu tusaidie. Na ngagĩthiĩ na mbere na gũkĩrora ici cia YouTube ya Kĩheo TV. Purity Mugo ũgakiuga twĩ hamwe mũno na nĩ ũrathimĩtwo. Asanti sana. Dorcas Duko ũgakiuga daddy, tutajikomboa mara ngapi ndio isahaurike kabisa? Kĩu no kĩũria ũroria atĩ kũrũmĩrĩra tabarĩra kana morutani ma mũthenya wa ũmũthĩ. Dorcas Duko akiũria atĩrĩrĩ, daddy, tutajikomboa mara ngapi ndio isahaurike kabisa? Lawrence Wachira ũgakiuga amen, amen. Wambui Cosmas ũgakiuga amen. Dorcas Duko ũgakiuga amen. Wambui Cosmas ngagĩkuona oro rĩngĩ ũgakiuga ata TikTok tuko hapo sawa daddy. Asanti sana. Sheri Duati ũgakiuga Ngai nĩ athũire moko marĩa maitaga thakame. Na ngakiona mũndũ wĩtwo Mating'aro aroria atĩrĩrĩ, twathoma ha twathoma thĩinĩ wa thimo 6:16 na oho kĩambĩrĩria 4 mũhari wa 11, na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda ngorwo ngĩthiĩ gũthoma iria cia mwena wa Facebook ya Kĩheo TV, na ũririkane atĩ ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkinyagĩra nginya thĩinĩ wa Mwangaza wa Neno FM mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 5:30, naguo gũkũ gwa Kĩheo TV tabarĩra ĩno ĩgakorwo ĩgũkinyagĩra. Tũrakinyĩra kwambĩrĩria thaa 2, na wĩna kanya ga kũria kĩũria oro gĩothe, wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ. We wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũgakorwo ũkĩamũkĩra morutani maya thĩinĩ wa ceceni ya Kĩheo TV, na we wĩ nja ya bũrũri nĩ ũhetwo kanya kau, nĩ amu hatirĩ mũndũ tũrenda akorwo agĩtigwo na thutha thĩinĩ wa morutani maya, kuona atĩ thĩinĩ wa Kĩheo TV Facebook tũkĩrĩ live, o hamwe na wa YouTube ya Kĩheo TV ona kuo tũkĩrĩ live. Ngĩingĩra gũthoma ici cia mwena wa Facebook ya Kĩheo TV, na makĩria aya makĩrĩ mwena wa live, aya marũmanĩrĩra na ithuĩ mwena wa live, ngakĩona mũndũ gwĩtwo Nancy Bushi ũgakiuga, "Very powerful." Betty Kasarani ũgakiuga, "Wow, great, great teachings from my spiritual daddy." Asanti sana. Naomi Kamande ugakiuga, "Thakame ya mũndũ ndĩũragĩra." Betty Kasarani ngagĩkuona ro rĩngĩ ũgakiuga, "Andũ matige gũthaka na Ngai." Thengio mũno. Nancy Bushi ũgakiuga, "Woi, ta niĩ ndarwarire, oh, ta niĩ ndarwarire corona maita matatũ, nĩma nĩ kũrĩ Ngai." Nĩ harĩa bishop agĩkorwo akiuga atĩ andũ matikanauge gũtirĩ Ngai, tondũ Ngai no eke ũndũ wothe, na nĩgetha ũtuĩke wa gũkũrana atĩ Ngai ekuo na e muoyo. Beatrice Njoroge ũgakiuga, "Praise God, dad." Aha, amen, amen. Ũgakiuga we nĩ warathimwo nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Naomi Kamande ũgakiuga, "Amen and amen." Betty Kasarani ũgakiuga, "Amen and amen." Naomi Kamande ũgakiuga, "Rathimwo mũno, pastor, nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩega na morutani mega ma mũthenya wa ũmũthĩ." Betty Kasarani rĩngĩ ũgakiuga, "God bless you, my spiritual daddy." Asante sana. Ũgakiuga, "Good teachings." Thengio mũno. Mũndũ gwĩtwo Miriam Wairimũ ũgakiuga, "Amen, amen." Wawerũ wa Westgate ũgakiuga, "Good morning," na ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ. Thengio mũno. Eunice Kĩrĩmi ũgakiuga, "Powerful message, God bless you, daddy." Ah, amen, amen. Ngakiona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Jane Rose Kanyi ũgakiuga, "Thank you, daddy, nĩ ciugo njega cia gũtũruta na gũtũkania." Nĩ thengio mũno. Anlinet wa Thamara Ndwĩrĩra ũgakiuga atĩrĩrĩ, Cash Fat well represented. Teresia wa Maisha ugakiuga, "Good morning." Nancy Kimani ugakiuga, "Encouraging words." Purity Mugo ugakiuga, "Tuko pamoja sana." Sheridwati ugakiuga, "Great is thy faithfulness, O God." Asante sana. Gi wa Gi ugakiuga atiriri, "Amen, amen." Sheridwati ugakiuga, "Shalom, shalom." Sheridwati Ngai kuonoro rĩngĩ ugakiuga wĩ mĩtambo-inĩ. Thengio mũno. Michael Maina ugakiuga, "Nafurahia sana kusikia neno la Yesu." Asanti sana. Joseph Kimondo ugakiuga, "We are blessed." Asanti sana. Sheridwati ugakiuga, "Very powerful revelation, daddy." Asanti sana. Sheridwati ugakiuga atiriri, "Mercy killing is a big no. Nĩ gũita thakame ĩtehĩtie na ũragani." Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Sheri Duati wakiuga, "Mercy killing is a big no." Joseph Kimondo gakiuga atĩrĩrĩ, "Tuned in, officer Kimondo from Industrial Area Prison." Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Joseph Kimondo, abithaa kũrĩa mwena wa Industrial Area, nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ciro waka wa Kaindo ũgakiuga, "We na Wanũgũ ni the same." Ũgakiuga atĩ kau nĩ gakuoya mũno, atĩ we mũiti wa thakame na Wanũgũ mko pamoja, mko kitu kimoja. Thengio mũno Ciro ka wa Kaindo. Sheridwati ũgakiuga twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ. Sheridwati oho ũgaiga atĩrĩrĩ, gũita thakame ĩtehĩtie gũtũmaga mũndũ egwatĩre kĩrumi na iherithia rĩa Ngai. Ona mũiti thakame angĩaga gũkinyĩrwo nĩ iherithia rĩu, rĩkinyagĩra nginya njiarwa ciake. And thengio mũno mũndũ gwĩtwo Sheridwati. Purity Mugo wĩ diaspora ũraiga atĩrĩrĩ, "Dad, mafunzo yako huwa yanafunza na kuelimisha sana, barikiwa zaidi." Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Purity Mugo nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Sheridwati ũgakiuga wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo na gũkũ ndũngĩkiuma. Thengio mũno. Teresia wa Maisha ũgakiuga, "Watching live." Nĩ thengio mũno. Jane Rose Kanyi ũgakiuga, "Amen, powerful teachings, daddy, thank you." Purity Mugo Ngai kuonoro rĩngĩ ũgakiuga atĩrĩrĩ, "Watching live for powerful sermon and teaching from my spiritual dad, Bishop Edward Mwai." Asanti sana. Purity Mugo ũgakiuga, "Your teachings, dad, are true and blesses a lot." Asanti sana. Sheridwati ũgakiuga, "Tell a friend to tell a friend, kiugo kĩa muoyo is streaming live." Yakaigwo menyithie mũrata waku, no menake mũrata amenyithie mũrata. Mũrata ũcio ũngĩ atĩ tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo ĩkĩrĩ live nĩ hĩndĩ ĩragĩthiĩ na mbere. Rĩrĩa Njoroge ũgakiuga amen and you feel blessed, asanti sana. Purity Mugo agakiuga daddy you are a true chosen man of God to change our lives, asanti sana. Aaron Kariuki ugakiuga very powerful, asanti sana. Damaris Muthoni Kubai ugakiuga powerful teachings. Francis Boro ugakiuga amen, watching from Kericho, thank you so much. Esther Thathi Rastagaru ugakiuga good morning na ugakiuga wĩ mĩtambo-inĩ, thank you mũno. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Rose Njoki Agnes ũgakiuga Mungu huchukia damu inayomwagwa bila hatia. Asanti sana Rose Njoki Agnes, thank you. Gakiona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Michael Maina ũgakiuga nasikiza vizuri sana na nasikia neno la Yesu. Asanti sana Michael Maina. Benjamin Kimani ũgakiuga wĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, nĩ ũrathimĩtwo mũno, thengio mũno. Shiruka wa Kaindo ũgakiuga amen amen. Andineto wa Thamara Ndwĩrĩra ũgakiuga Casfat well represented, asanti sana. Na ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ nginya rĩrĩa tabarĩra ĩrĩkĩrĩkĩrĩra. Aha, Sheri Ndwati ũgakiuga Ngai nĩ athũire moko marĩa maitaga thakame. Asanti sana mũndũ gwĩtwo Sheri Ndwati ũgakiuga dadi Ngai akũrathime nĩ gũtũrĩithia na kiugo kĩega na gũtũhe motaro na morutani mega, asanti sana. Shiku wa Macari ũgakiuga well tuned na wĩ mĩtambo-inĩ, thengio mũno. Shiroka wa Kaindo ngagĩkuona oro rĩngĩ ũgakiuga uko inside, asanti sana. Naomi Kamande ũgakiuga atumia gĩai na ũgĩ, asanti sana mũndũ ũgwĩtwo Naomi Kamande. Nancy Bushi ũgakiuga Ngai iguĩra andũ aku tha, asanti sana mũndũ ũgwĩtwo Nancy Bushi. Danson Mwangi ũgakiuga ũratwĩrorera kuma TRM Drive, asanti sana. Naomi Kamande ũgakiuga thakame ya mũndũ ĩmenyererwo makĩria, na ũgakiuga thakame no ĩrĩ kuma thutha, thakame ĩyo yaitwo ĩtarĩ na mahĩtia no ĩrĩ kuma thutha. Na oho Naomi Kamande akaiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mathondeke mĩciĩ yao, asanti sana. Aha, Teresia wa Maisha ũgakiuga atĩrĩrĩ, mandikugaga nĩguo gũgũikara. Hĩ, thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Teresia wa Maisha. Ann Mugaka, Ann Mugaka ũgakiuga wĩ inside, thengio mũno. Betty Kasarani ũgakiuga atĩrĩrĩ, ona niĩ aha, ndirikanaga ndiririkanaga, okay sawa. Sheri Ndwati ũgakiuga kuo proper. Betty Kasarani ũgakiuga Ngai nĩarorete mũndũ nĩa Betty Kasarani ũgakiuga Ngai nĩathũire mũndũ wũitaga thakame ya mũndũ ũtehĩtie, asanti sana. Sheri Ndwati ũgakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa kwĩyũraga ndarĩ handũ matu-inĩ tondũ Ngai nĩathũire gĩkuũ kĩa ũrimũ. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Sheri Ndwati atĩ mũndũ wa kwĩyũraga ndarĩ handũ matu-inĩ tondũ Ngai nĩathũire gĩkuũ kĩa ũrimũ, asanti sana. Sheri Ndwati oho ũkaiga atĩrĩrĩ, roho wothe ũragagwo nĩ ũthumbũraga mũndũ, nĩ thengio mũno. Betty Kasarani ũgakiuga atĩrĩrĩ, aki Ngai nĩ atwendete mũno. Hĩ, macio nĩ morutani mega mũno, thengio mũno Betty Kasarani. Sheri Ndwati ũgakiuga atĩrĩrĩ, kwĩ irumi citeheraga nginya twahonoka ona nginya twĩkũre nĩguo citweherere na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre, nĩ thengio mũno. Betty Kasarani ũgakiuga aki hau hena ki, thengio mũno mũndũ gwĩtwo Betty Kasarani. Naomi Kamande ũgakiuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩritũhire ma ũmũthĩ. Ũcio nĩ Naomi Kamande. Na hakĩrĩ mũndũ ũroria atĩ aroria acokererwo kũrĩa twakorwo tũgĩthoma, na twakorwo tũgĩthoma mabuku merĩ ũmũthĩ, Thimo 6 mũhari wa 16, na oho twathoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 4 mũhari wa 11 mũhari wa 11. Na ngwĩre atĩrĩrĩ mwĩroreri wa Kĩheo TV atĩ tabarĩra ĩno kana tabarĩra ĩno ya kiugo kĩa muoyo no ũkoragwo ũkĩmĩamũkĩra kũrĩa mwena wa Mwangaza wa Neno FM, na kũrĩa ũgĩũkinyagĩra o mũthenya wa Friday kana gatano kwambĩrĩria thaa 5:30 o nginyagia ũguo thaa 6:30. Nĩguo mwena wa Kĩheo TV nĩ o mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 2. Na wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku, wĩna kanya ga gũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera namba ya 22913 22913, oho mwena wa Facebook ya Kĩheo TV. Ngagĩkwĩra atĩ tũkoragwo twĩ live nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na arĩa me nja ya bũrũri, kuona atĩ hatirĩ mũndũ ũrenda gũkorwo agĩtigwo na thutha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Sheri Ndwati ũgakiuga atĩrĩrĩ, Atiriri, niguo Ngai tutaithie ma no turekere. Thengio muno Betty Kasarani ũgakiuga wow wow wow, asanti sana. Sa Eliud ũgakiuga well watching. Thengio muno Betty Kasarani ũgakiuga atiriri, Ngai ndarumagwo. Thengio muno Betty Kasarani oho ũkaiga thakame ya mundu atehetie no ĩrĩkũrĩrĩra. Nĩ thengio mũno. Peter wa Kĩgumo Gacoco ũgakiuga wĩ thĩinĩ mũno mĩtambo-inĩ na nĩ ũrathimĩtwo. Ngũririkania atĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma cia live mwena wa live ya Kĩheo TV Facebook, na ngakĩona andũ nĩ aingĩ mũno. Sheri Duati ũgakiuga magongona nĩ matũmaga mũndũ etĩkĩrĩke nginya kwĩ Ngai. Na Shiro wa Gakaindo ũgakĩandĩka ibuku rĩrĩa twagĩthoma hau. Nĩ thengio mũno Shiro wa ka wa Kaindo. Sheri Duati ũgakiuga atĩrĩrĩ, andũ mathondeke mĩciĩ yao. Thengio mũno na ũgakiuga ti ta gũkũ Kĩheo TV kumagwo. Betty Kasarani ũgakiuga atĩrĩrĩ, hĩ Ngai, haya nĩ kĩritũhire mũno ũmũthĩ. Michael Maina ũgakiuga am in. Grace Gĩcũhĩ ũgakiuga nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Betty Kasarani ũgakiuga thakame ĩitĩtwo nĩ ĩrĩragĩra Ngai. Ũgakiuga atĩrĩrĩ, ui moko marĩa maitaga thakame methahĩtie hĩ na me thĩna-inĩ. Thengio mũno Betty Kasarani. Sheri Duati ũgakiuga atĩrĩrĩ, tweka ũru, ũru ũcio nĩ ũtumaga thutha. Beatrice Njoroge ũgakiuga atĩrĩrĩ, Jehova mwega tũririkane. Gĩkĩ anga nĩ kĩaritũha mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Betty Kasarani ũgakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wanaita thakame rĩ angĩka atĩa? Ehe, mũndũ wanaita thakame angĩka atĩa? Sheri Duati ũgakiuga wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo. Nancy Bushu ũgakiuga atĩrĩrĩ, Ngai ndanyũrũragio. Nĩ thengio mũno. Anastasia Wangari ũgakiuga gĩthomo kĩega makĩria. Naomi Kamande ũgakiuga gũkũ kũrauma mwaki. Ngi wa Ngi ũgakiuga gũkũ ũmũthĩ kũrauma mwaki. Naomi Kamande ũgakiuga tigai ũrimũ. Thengio mũno. Wa Kĩamara comedian ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ. Thengio mũno. Betty Kasarani ũgakiuga aki great teachings from daddy. Thengio mũno. Sheri Duati ũgakiuga ti ta gũkũ Kĩheo TV kumagwo. Silva wa Njirũ ũgakiuga gĩthomo kĩega makĩria. Robert wa Kamae ũgakiuga tunde kuma gũkũ Kamae Gathwariga na twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ. Shi Bibi ũgakiuga good morning, watching live ukiwa upande wa Molo, asanti sana. Joseph Kimodo ugakiuga yes yes yes. Francis ugakiuga bypass present sana. Anlinet wa Thamara Ndwiriro ugakiuga wi mitambo-inĩ. Naomi Kamande ugakiuga nĩ ũrerorera, thengio mũno. Shiroka wa Kaindo ugakiuga wi mitambo-inĩ. Miriam Wairimu ugakiuga watching. Beatrice Njoroge ugakiuga wi atĩ niĩ nĩ ndamaka, gĩkĩ nĩ kĩritũhire mũno. Thengio mũno Beatrice Njoroge wĩ kũrĩa mwena wa Githurai 45. Naomi Kamande ugakiuga nĩguo baba, thengio mũno wĩ mĩtambo-inĩ. Beatrice Njoroge ngagĩkuona oro rĩngĩ. Shiroka wa Kaindo kaiga wa rĩu rĩ haya na ũgagĩtigĩra hau. Shiroka wa Kaindo gakiuga tunde sana. Wambui Chege ugakiuga tunde wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, thengio mũno. Kababes Mary ugakiuga present. Miriam Wairimu ugakiuga following, asanti sana. Wakiamara comedian ugakiuga atĩrĩrĩ, tunde sana hadi tamati. Ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kũrora ndũmĩrĩri ciaku icio ũkoretwo kana icio ũthiĩte na mbere na gũtũma mwena wa Facebook ya Kĩheo TV. Ũririkane atĩ tũkĩrĩ live oho YouTube ya Kĩheo TV. Aranĩria na ithuĩ, ũria Bishop kĩũria kĩrĩa gĩothe ũraigua gĩgĩgũtanga, kĩũria kĩrĩa gĩothe ũraigua nĩ ũrenda gũthathaũrĩrwo, ũndũ wothe waigua atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ moko marĩa maitaga thakame no wende gũkorwo ũgĩthathaũrĩrwo, wĩ mũhe kanya ga kũũria kĩũria gĩaku. Betty Kasarani ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ na nĩ warathimwo nĩ kĩhunjio kĩa ũmũthĩ. Nick Neima Maina ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ. Dadson Mwangi thengio mũno. Jeff Mwangi asanti sana. Zipona Mathenge ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ. Scholastica Fabiano asanti sana. Ann Mkavi ũkauga wĩ mĩtambo-inĩ. Jerry Mary ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ. Chris Cleophas ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ. Kate Mwangi ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ, thengio mũno. John Thuo ũgakiuga wĩ mĩtambo-inĩ. Na ngĩthiĩ na mbere na kũrora ndũmĩrĩri iria ciĩ mwena wa post ya Kĩheo TV. Aha, ngakiona andũ aingĩ mũno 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 nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao, na oho ndũkariganĩrwo atĩ ciũria no tũrathiĩ na mbere na gũcioya. Joseph Mũthotho ũgakiuga atĩrĩrĩ, keep up the good work, thengio mũno. Na ũgakiuga wĩ mwena wa Mũgũga nĩ ũratwĩrorera, thengio mũno. Pastor Timothy Gachau ũgakiuga haleluya. Anastasia Wangari ũgakiuga mwathani arathime Kĩheo TV mũno nĩ gũtũrehagĩra ndungata ta ici cia gũtũteithia, ma nĩ tũkenete mũno. Asanti sana Anastasia Wangari. Magi Mwangi Githiga ugakiuga wĩ thĩinĩ mũno wa mĩtambo, asanti. Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga good morning, ugakiuga good morning to you, na ugakiuga atĩrĩ salimia our dad Bishop Edward Mwai, asanti sana. Ngakiona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Vero Prince ugakiuga good morning, ugakiuga wĩ mwena wa Kahawa West, nĩ warathimwo na nĩ webundithia ũndũ. Frank B kama no hanini wakiuga haleluya haleluya. Nick wa Mutito gakiuga good morning, wekura mwena wa Kitengero rakiuga well represented. Rose Njoki Agnes ugakiuga good morning. Kasanani Mwiki Catholic Road well represented, ugakiuga atiriri salimia dad and all pastors of JWM both the headquarters and branches, mbarikiwe sana na wapenda, lakini Mungu anawapenda zaidi. Thengio muno Rose Njoki Agnes. Purity Shiro ugakiuga count me in. Nancy wa Mrango Kubwa ugakiuga watching live kuma Mrango Kubwa. Sheri Ndwati ugakiuga gwita thakame itehetie gutumaga mundu egwatire kirumi na iherithia ria Ngai. Charles Rwaga Ogato ugakiuga from Nyamira County ni uratwirorera, thengio muno. Kariuki Musumbi ugakiuga uratwirorera wi kuria mwena wa Gathambi Kirinyaga. Purity Shiro ugakiuga salimia dadi sana. Charity wa Kaigu ugakiuga tunde sana. Rose wa Shadrack ugakiuga count me in. Kagai wa Shai ugakiuga kawagware kuo twi hamwe muno mitambo-ini neha, asanti sana. Mwari wa Kangaru ugakiuga count me in, na ugakiuga atiriri mwari wa Kangaru ugakiuga confirmed 70% ya athikiriria na eroreri are already guilty, mahoere ma Bishop Ngai amohere. Iyo ni ndumiriri kuma kuri mundu gwitwo wa Kangaru. Esther Nyamunyamu ugakiuga tunde sana. Nake mwari wa Kangaru ugakiuga keep up the good work. Sheri Ndwati ugakiuga wi mitambo-ini. Esther Thathira Stagaru ugakiuga wi mitambo-ini. Peter wa Kigumo Gacoco ugakiuga wi thiini muno, asanti sana. Purity Mugo ugakiuga count me in. Samuel Maina Mataigo ugakiuga Outer Ring Road well represented. Purity Mugo wi diaspora ugakiuga good morning. Firis Bogo akiuga good morning to you. Grace Gicohi ugakiuga good morning, uratwirorera kuma Moro, thengio muno. Mundu gwitwo Purity Mugo ugakiuga tuned in for powerful teaching and sermon from my spiritual daddy Bishop Edward Mwai, asanti sana. Joseph Mutho wikura mwena wa Muguga urakiuga wi mitambo-ini. Kansero mwene Ebaringo ugakiuga enjoying the show from Ebaringo Nyeri County. Kimani wa Njeri ugakiuga watching live from Thika Munyu. Rose wa Shadrack gatagati ka aingi muno matumite ndumiriri ciao. Ndumiriri ici ni nyingi muno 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 mwiroreri wa Kiheo TV, na nguhoya tu ciũria iria ũtũmĩte, ciũria icio ciothe nĩ ngũkorwo ngĩcicokanĩrĩria, koguo ndũkaigue wĩna thĩna gũkorwo ũtũmĩte kĩũria gĩaku, kuona atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana Saturday ĩno ĩngĩ tũtanambĩrĩria tabarĩra rĩ, ciũria ici ciothe nĩ tũgakorwo tũgĩcinengera ndungata ya Ngai Bishop Edward Moi, na nĩgetha akorwo agĩgũcokeria mbere ya kwambĩrĩria tabarĩra. Koguo angĩkorwo he kĩũria gĩothe kĩragũthĩnia, angĩkorwo he ũndũ wothe ũragũtanga, angĩkorwo harĩ ũndũ wothe ũrenda gũkorwo ũgĩthathaũrĩrwo, kundu ti kungi ni ceceni-inĩ ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku, utume ndumiriri yaku. Namba ici ciothe ngukuhe watuma ndumiriri, hatirĩ handũ tũtegũciamũkĩra. No utume mwena wa, mwena wa Mwangaza wa Neno FM 22913, no wandĩke kĩũria gĩaku hau. Oho mwena wa Facebook ya Kiheo TV ukorwo ũkĩandĩka kĩũria gĩaku hau. Oho YouTube ya Kiheo TV ukorwo ũkĩandĩka ndũmĩrĩri yaku, na ndũkariganĩrwo subscribe channel ya Kiheo TV, umenyithie mũrata ũcio ũngĩ, ũshare maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, ũkorwo ũkĩandĩka kĩũria gĩaku, andĩka ndũmĩrĩri yaku. Na ngatho cia mwanya ũmũthĩ tũkũrutagwo ũhoro wĩgiĩ moko marĩa maitaga thakame. Neno nĩ tabarĩra ĩmwe nyandandũku mũno, kana morutani mandandũku mũno, kuona atĩ ona ndĩnarĩkĩrĩra. No mũthenya wa Saturday Ngai witũ enda no tũgakorwo tũkĩrĩ hamwe. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Mbogo.